Wĩ Ngai no gũtũra wĩ Ngai. Maithenya-inĩ rĩa gũtherithia macini yothe ĩ thĩinĩ wa Theophilus studio, ndamĩtherithia na kũmĩamũra. Ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũhera mawĩhia na mawaganu ma kanitha wa Theophilus Online members arĩa marĩ mabũrũri-inĩ wa Kenya na mabũrũri-inĩ matiganĩte, ona arĩa marĩ thĩinĩ wa studio ya Theophilus Television, arĩa twĩnao kanitha-inĩ wa Theophilus 44. Ndahera mawĩhia na mawaganu mao, na ngagũthaitha kũhetũkĩra thakame ya mũrũguo Jesu Kristo, ũmatherie na ũmaamũre. Nĩ ndagũtĩĩa mũno, ndakwambararia mũno, ndagũthathaiya mũno na ndakũnenehia nĩ tondũ wa ũtugi waku, wa tha ciaku na wega waku. Ngai wĩ mũnene, na noguo na rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngũkũinagĩra ngĩkwĩraga wĩ makĩria ma ũrĩa ndanagwĩciria. Na ti itherũ we Ngai ndũrĩ itherũ. Ĩĩ yaku nĩ ĩĩ na aca yaku nĩ aca. Atĩ wĩ ndũngĩtiganĩria mũndũ ũrĩa mũthingu, ndũngĩreka atuĩke kĩmene gĩa thũ ciake, ndũngĩreka orotagwo akĩaragĩrĩrwo nĩ thũ ciake. Thengiũ nĩ kwarĩrĩria ũthingu waku, thengiũ nĩ kwarĩrĩria ũtheru waku, thengiũ nĩ kwarĩrĩria ũhoro waku wa ma ũrĩa ũrĩ thĩinĩ witũ, tondũ nĩguo wanarĩrĩria. Nĩ twagũcokeria ngatho ona rĩrĩa twanakũhoya, ti mahoya maitũ wanacokia, nĩ kiugo gĩaku wanacokia. Nĩ twagũcokeria ngatho. Thengiũ nĩ gũtũhumba riri waku, thengiũ nĩ gũtũhonia ndwari, thengiũ nĩ gũtũgitĩra, thengiũ nĩ gwĩkĩra ũira mwerũ tũnua-inĩ twitũ, thengiũ Ngai mũtũra muoyo ona nĩ gũtũteithia tũgokĩra atĩ tũgahota gũkorwo nĩ tũrakinyũkia makinya merĩ matatũ. Ĩ ti kawaida, ti kawaida, nĩ tha na ũtugi waku na wega waku. Nĩ twagũthathaiya wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũtugi na wĩ Ngai mwĩhokeku. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩtwa rĩaku rĩambarario na rĩnenehio. Hakwa nĩ ndeneana guoko-inĩ gwaku, niĩ Rachel Wangari, ngĩhoya kũrekerwo mawĩhia na mawaganu makwa. Thambia na thakame yaku Jesu Kristo na nĩ ngũthera. Ndagũthaitha wandĩke rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Nĩ ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũhera mawĩhia na mawaganu ma athuri, atumia, anake na airĩtu, ona ciana citũ cia tũhĩ na twana twitũ twa tũirĩtu. Nĩ ndahera mawĩhia na mawaganu mao, na ngagũthaitha thakame ya Jesu Kristo yaragia gũtheria na kũriũkia ĩromatheria na ĩmamũre, namo marĩtwa mao mandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Nĩ twekunĩka na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ tũikarie, nĩ tondũ wĩ Ngai. Ciana citũ iria ciuma boarding schools twamakunĩka na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo. Iria nĩ ma day scholars twamakunĩka na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo. Arĩa mareka form 4 twamakunĩka na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo. Arĩa me standard 8 nĩ candidate a 8 class 8 twamakunĩka na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo. Ona arĩa marĩ CBC junior secondary, arĩa me class 6 twamakunĩka na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo. Nĩ ma candidates maitũ ma mwaka ũyũ, Ngai twametĩria ũũgĩ, ũguũrio na ũmenyo, na gũtirĩ na hoya shaitani mũthikĩrĩrie mwĩ kũrĩa mũrĩ atĩ ndoka kinyume na magongona manyu. Nĩ ndamaharagania. Mũrutire wĩra mũritũ mũno ũtukũ wa ũmũthĩ, no magongona manyu nĩ ndamaharagania, nĩ ndamahurunja, nĩ ndamacina na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndombũra makinya manyu na mwaki wa Roho Mũtheru, ndombũra magongona manyu na mwaki wa Roho Mũtheru. Ciugo cianyu iria mũhandire rĩera-inĩ ndaciũmbũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Magongona mũrutire tĩri-inĩ ũyũ ndamombũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndaita thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru. Mũrĩ arogi na ago na aragũri na ahoi a shaitani, ndaciũmbũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndamwagithia thayũ, ndamwagithia gĩkeno, ndamwathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru ũromũcina ũmwagithie thayũ nginya mwĩrire mũgarũrũke, mũtigane na ciĩko cianyu cia waganu, mũthikĩrĩrie ũũru ũrĩa mũigire ũtukũ ndũgũtũkinyĩrĩra. Ndaũhũndũra na kũrĩ inyuĩ mĩrimũ ĩrĩa mũmbũrire ũtukũ. Ndĩgũtũkinyĩrĩra. Ndamĩhũndũra na kũrĩ inyuĩ. Mathĩna marĩa mothe mwombũririe ũtukũ nĩ ndamarega, matigũtũkinyĩrĩra. Na njiarwa citũ ndamahũndũra na kũrĩ inyuĩ. Twekunĩka na thakame ya Jesu Kristo. Na ndahoya Zakaria 2:5 twĩkĩrĩrwo rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nginya ciana citũ iria cima boarding schools, iria cima day schools, iria cirĩ nda, ona arĩa twĩ nao marĩa marĩ mawĩra-inĩ, ona arĩa marĩ nja wa bũrũri wa Kenya, mabũrũri matiganĩte, ndario rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Nĩ ndakũgoca Ngai na ndakwambararia. Ithuĩ tũtigũkua nĩ mĩtino ya barabara, ciana citũ itigũkua nĩ mĩtino ya mĩaki mathukuru. Ona rĩrĩa tũrathiĩ na magũrũ tũtiĩkwĩra nĩ ngari-inĩ iria ciothe, means ciothe ya transport tũkũhũthĩra, shaitani ndũgũtuona. Nĩ twarega. Ndarega na thakame ya athuri, nĩ ndarega na thakame ya atumia, nĩ ndarega na thakame ya anake, nĩ ndaregana na thakame ya airĩtu, ndarega na thakame ya ciana citũ cia nyanake, ndarega na thakame ya ciana citũ cia airĩtu, ndarega na thakame ya ciana citũ cia twana twa tũhĩĩ, ndaregana na thakame ya twana twitũ twa tũirĩtu, nĩ ndarega na thakame ya ciana citũ iria cikuĩtwo nda-inĩ cia atumia, nginya twana tũrĩa tũronga, ndarega na thakame yao. Ũndũ ũcio sacrifice yothe ĩofĩtwo nĩ ma devil worship, mũthikĩrĩrie. Na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, wewe Ngai wĩ mũnene ma, na gũtirĩ ũngĩ tawe. Ndoiga wewe Ngai wĩ mũnene ma, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Hallelujah, we ũrĩ Ngai wĩ mũnene ma, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ndoiga we ũrĩ Ngai wĩ mũnene ma, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ndoiga we ũrĩ Ngai wĩ mũnene ma, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, o na hinya, o na kũgocwo tene na tene. Amen, amen, amen. Wow. Ngai witũ arogocwo na ambarario mũno makĩria, na atũgĩre mũno makĩria, nĩ atũhe rũcinĩ rũngĩ rwega, nĩ tondũ wa tha ciake na ũtugi wake atũkinyanĩre mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩanĩra kiugo kĩa Ngai na tũkĩnyuanĩra kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Harĩa hothe ũrĩ ngakũnyita ũgeni, karibu sana. We wĩ nja wa bũrũri wa Kenya, we wĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, Ngai witũ arokũrathima na agwĩke maũndũ mega. Njĩtagwo Rachel wa Kuria na nĩ honokete. Kristo wa Ngai nĩ mũrĩithi na mũhonokia thĩinĩ wa ngoro yakwa. Nĩ ngenete nĩ kũiguĩrwo tha nĩ Ngai, nĩ ngenete nĩ kũnyitĩrĩrwo nĩ Ngai, nĩ gũtirĩrĩrwo nĩ Ngai, na nĩ ngenete nĩ akoretwo arĩ mũrĩithi mwega, nĩ arĩithĩtie ngoro yakwa. Ndingĩtigĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ kuga Jesu Kristo nĩ mũhonokia na nĩ mũrĩithi wa ngoro yakwa na nĩ mwathani, tondũ nĩwe ũrathana. Ona rũcinĩ rwa ũmũthĩ nowe ũrathana thĩinĩ wakwa, gũtirĩ na gũtikagĩa Ũngĩ nĩwe ũrathana na nĩwe ũgũtũra athanĩte, nake ngamũtua awa nĩ awa, amu nĩ mũnyitĩrĩri na nĩ mũnjĩki wega. Nĩ ndatĩĩa Ngai, nĩ ndamũgeithia mũno makĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mũkĩrĩ ega, nĩ mwageithĩka arĩa othe marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, nja ya bũrũri wa Kenya. Ngai witũ amũrũĩrĩre, Ngai witũ amũhithe, na Ngai witũ amuonekanĩre. Ngakena mũno makĩria ndona ndaikia ritho mwena wa YouTube, ndaikia ritho mwena wa Facebook, ndamuona ngatĩĩa Ngai, nganenehia rĩtwa rĩa Ngai na ngambararia rĩtwa rĩa Ngai, tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru. Ngoya mweke ũgũcokia ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩu twanyitanĩra na Bishop John Githire wa Theophilus Church thĩinĩ wa mahoya ma rũcinĩ marĩa tũnyitanĩire nake kuma thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 1 cia rũcinĩ, ihinda rĩa mathaa 2 rĩrĩa twanyitanĩra nake ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩa gwitũ Theophilus Television studio itũ, tũgagĩtĩĩa Ngai na tũkambararia Ngai ĩmwe na ĩmwe na wa Membley, tũgagĩtĩĩa Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku wake, na ngagĩtĩĩa Ngai nĩ tondũ nĩ mwega. Niĩ na ndagĩũka thĩinĩ wa Gĩthũrai 44 ĩmwe kwa ĩmwe kuma kanitha-inĩ wa Theophilus 44, na ndatĩĩa Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe mweke ũcio na gũtũhe handũ ha kũmũthaithagĩra. Ti kawaida. Maybe unaweza kulichukulia kuwa ni jambo la kawaida, lakini si jambo la kawaida. Kuona handũ ũroka kĩgongona ũgathaithĩra Ngai ti ũndũ wa kawaida. Nĩ kũrĩ hingo twanorũra mũndũ agĩetha kanitha, kũrĩ hinga mũndũ anathiĩ agĩetha handũ harĩa ũkũigua atĩ na ti itherũ handũ haha harĩ Ngai. Na Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mũnene na nĩ mwĩhokeku na nĩ agĩrĩire kũgocwo, kwambarario na gwĩtigĩrwo nĩ tondũ wa hinya wake na tha ciake na ũtugi wake, tondũ nĩ Ngai na nĩ mũtheru na nĩ mũnene. Tũnyitanagĩra nawe kwambia thaa 1 cia rũcinĩ nginya thaa 4, ihinda rĩa mathaa 3, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru. Ndĩrona Pastor Daniel Karanja wa Theophilus Nakuru akanjĩra ndĩ mwega mũno Reverend, thank you, Ngai akũrathime. Mĩrĩ wa Ngũi kauga ndĩ mwega thĩinĩ wa Mwathani, we wĩ mwega Reverend, ndĩ mwega mũno nani thĩinĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Kezia Karanja kauga God bless you ma'am, more grace, amen. Gertrude Priscilla ukaiga amen, true Reverend, thank you. Frida Vet kauga good morning, hallelujah. Nancy Nyambura kauga I'm fine Reverend Rachel, God is good to me and I'm blessed, amen. Rosemary Kamau kauga nĩ ndageithĩka Reverend, nawe geithĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Triza Mushume kauga ndĩ mwega Reverend Rachel, onawe geithĩka na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Ngai witũ arokũrathima na agwĩke wega. Ona mũndũ witũ Irene Njoroge akaiga nimesalimika sana. Mary Tere kauga ndĩ mwega mũno. Lois Muthani kauga ndĩ mwega mũno Reverend na ndĩ na thayũ, amen. Ngai arogocwo. Nancy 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 Maina akoiga praise God, ndĩ mwega. Ona Irene Nyambura akaiga amen. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mũnene na nĩ agĩrĩire kũgocwo na kũnenehio na kwambarario. Ngwendaga tũtonye thĩinĩ wa ihoya na o ndagĩka cigana ũna, tũtigarĩtie ndagĩka 15 nĩgetha ikĩhande, tũtigarĩtie ndagĩka 15 acihande thaa 2. Koguo tũingĩre thĩinĩ wa ihoya nĩgetha tũhoe mũthenya wa tarĩki 1 mweri wa 7. Twĩna mahoya kũrĩa gũkũ, ti kũrĩa nĩ gũkũ, ti haraihu kuma 44. Wĩ 44 mũndũ oyaga nduthi ya 50 bob ĩgagũkinyia kũu. Tũhoe nĩ tondũ wa mahoya marĩa tũgakorwo namo mũthenya wa mweri 1 mweri wa 7, mũthenya wa Friday nĩ our monthly prayers. Koguo tũgĩe na ihinda rĩu na tũkũhoerwo, tuoe njoe mũndũ ũmwe tũbinjie kũhoere mũthenya ũcio, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega mũthenya ũcio wa mweri 1 mweri wa 7, mũthenya wa monthly prayers, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai, wa tha cia Ngai na wega wa Ngai. Na agĩe na ihinda rĩa gũkĩhoera wa Bishop John Githire na oho ũkĩhoere, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka wega na ũhoere nginya arĩa othe magoka, marĩ athuri, marĩ atumia, marĩ anake, marĩ airĩtu. Ngai ameke maũndũ mega nĩ tondũ wa ũtugi wake na tha ciake na wĩhokeku wake no nene wake. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ona Janet Mbogo ukauga powerful prayer, thank you Reverend. Ngai arogocwo. Faith Nyambura ukauga praise God, God's grace is sufficient, amen. Margaret Wangari ukaiga amen. Mundu ugwitwo atia, Lucy Jenga kaiga mwathani agocwo muno. Reverend Rachel ni kwega rucini ruru. Lilian Christopher kauga praise God, my Theophilus family, I'm tuned this great morning, thank you, God bless you. Maggie Regina kauga praise God, Rev, amen. Nĩ ngatho muno muno makiria, nĩ ngatho nĩ gũkorwo mĩtambo-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Lois Muthoni, nĩ ngatho. Mary Gitonga, Ngai akũrathime. Anichege, Ngai akũrathime. Margaret Wangari, Ngai akũrathime. Lucy Mbũrũ, Ngai akũrathime. Faith Duncan, Yolanda Jeru, Ngai akũrathime. Gertrude Priscilla, Ngai akũrathime. Jane Kamau, Ngai akũrathime. Nĩ mũndĩritũ, Ngai akũrathime. Margaret Wambui, ai ũcio kaĩtwo marĩtwa merĩ mama mi witũ ĩtagwo Margaret Wambui. Haya, Mary Wangui, Ngai akũrathime. Anisha Njeru, Ngai akũrathime. Esther Mwangi, Ngai akũrathime. Ona mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo atĩa, Margaret Wangari, Ngai akũrathime. Faith Nyambura, rathimwo nĩ Ngai na Ngai witũ agwĩke wega. Caroline Rũhiũ, onawe rathimwo nĩ Ngai na Ngai agwĩke maũndũ mega. Esere Karanja, nĩ ngatho mũno makĩria, Ngai akũrathime na agwĩke wega, na ngakĩhoka Ngai witũ no agwĩkĩte wega. Mũndũ ũgwĩtwo atĩa, Mary Robi, Ngai akũrathime na agwĩke wega. Ngai witũ arogĩkũhotanĩra. Nĩ mwarimũ wa my son Cafes, Ngai agĩkũrathime na ũkĩgeithie Cafes. Elizabeth Kamau, Ngai akũrathime na agwĩke maũndũ mega nĩ tondũ wa wega wa Ngai. Anichege, ndakuona. Ona mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo atĩa, Agnes Kimani, nĩ ndakuona. Ngai akũrathime na agwĩke maũndũ mega o nĩ tondũ wa ũtugi na tha cia Ngai na wega wa Ngai. Reke twambe tũthiĩ harĩa he mũndũ gwĩtwo Viji nĩgetha tũtonye thĩinĩ wa ihoya, na ũririkane gwĩtĩra mũrata mũthenya ũcio nĩ tũgakorwo na mahoya. Ngai witũ akũrathime na agwĩke wega. Viji, nĩ wageithĩka? Geithĩka, mama. Mwathani arogocwo. Amen. Ngai witũ agwĩke wega. Amen. Kĩgeithie kanitha wa Ngai, kĩmere ũrĩa wĩtagwo nĩgetha ũgĩtũtonye thĩinĩ wa ihoya. Amen. Ngai mwathani witũ agocwo. Hamarĩtwa njĩtagwo Virginia Maina, nĩ honokete na ngenda Kristo wa Ngai. Nĩ ngocaga Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia ona kũngũra na kũndua matigari make. Nĩ ũndũ ũcio Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke maũndũ ma magegania. Rekei tũthiĩ mbere-inĩ ya Ngai nĩ tondũ Ngai witũ ndanogagio kũkwarĩrio nĩ ithuĩ. Amen. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru, nĩ ndathengerera rungu wa gĩtĩ gĩaku kĩa ũthamaki ngĩgoca rĩtwa rĩaku na ngĩkũnenehia. Ndagũtũgĩria mũno Ngai nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ rĩa mwanya na rĩa thahabu wanjĩtĩkĩrie njũke mbere-inĩ yaku Ngai, wetĩkĩra tũgũthikĩrĩria mũthamaki witũ. Ũngĩrotũgĩra, ũngĩroneneha, ũngĩroambarara gatũrũme karĩ riri. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kĩheo kĩa muoyo kũnjĩtĩkĩria njarahũke mũthenya wa ũmũthĩ ti kawaida. Amũkĩra ngatho Ngai witũ, amũkĩra rũgoco ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũthamaki. Gũthera gũthera nĩ gwaku Ngai witũ, kwĩhokeka nĩ gwaku gatũrũme ũrĩ riri. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana na ũtariĩ tawe, gũtikoneka Ngai ũngĩ mũthingu tawe mwathani. Ndoka harĩ we mũthamaki witũ gũgũthaitha wĩtĩkĩre kũtheria ona gũthambia, gĩtũmi nĩ tondũ ndĩ mwĩhia ona ndĩ mwaganu. Rũrĩmĩ rwakwa nĩ rwarĩtie ciugo ngauma njĩra-inĩ ciaku mũthamaki. Ndahoya gũtherio na thakame ya Jesu Kristo. Maitho makwa makona maũndũ matarĩ ma gũgũkenia Ngai witũ, ndahoya gũtherio na thakame ya Jesu Kristo. Matũ makwa nĩ maiguĩte mũthamaki maũndũ ona ciugo citarĩ cia gũkwenia mũthamaki witũ, ndahoya kũiguĩrĩrwo tha. Ndahoya msamaha ũndũ wothe ingĩkorwo njĩkĩte Ngai, ngecukĩrwo nĩ roho waku mũtheru mũthamaki mũigua tha. Ndagũthaitha ũtherie na ũthambie na ũnjiguĩrĩre tha mũthamaki ũrĩ tha. Na githĩ tiwe waugire mũndũ angĩkanamenya na akũrane mawĩhia make, atĩ oke harĩ we ahere na anyihe mũthamaki, atĩ nĩ ũkanamũiguĩrĩra tha Ngai witũ. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩ tondũ ndĩ mwĩhia ona ndĩ mwaganu Ngai witũ. Theria ngoro yakwa na meciria makwa, ũndũ wothe ingĩkorwo ndĩthugundĩte ngakũiria ngoro mũthamaki, njiguĩrĩra tha ũtherie na thakame ya Jesu Kristo na ũnjohere nĩ tondũ wĩ Ngai mũigua tha. Nacio ngatho na rũgoci igũcokererio ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku mũthamaki. Ndoka harĩ we mũthamaki mũigua tha, awa kũneana founder witũ wa kĩgongona gĩkĩ. Nĩ tũrĩ founder thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai, ũrĩa watwĩhokeire Ngai, ũrĩa wehokeire wĩra ũyũ wa Theophilus, arĩ we Bishop John Gĩthire. Ndaneana mam nĩwe mũteithia wake, ũrĩa warekirie kuma gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũthamaki ateithagĩrĩrie Bishop John Gĩthire, nĩwe Reverend Rachel mũthamaki mũigua tha. Ngai witũ, ndaneana ndungata ici guoko-inĩ gwaku, wĩikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũthamaki. Ngai witũ, ndagũthaitha ũmaiguĩrĩre tha, ũromagitĩra na ũromaiguĩrĩra tha, ũromamenyerera nĩ tondũ wĩ Ngai mũigua tha, ũromarũĩra mbara ciao nĩ tondũ ngũĩ wĩ mũrũi mbara. Ndetia thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we mũthamaki mũigua tha, ũromakinyĩrĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ũromahũthĩria rũgendo rũrũ Ngai witũ, rũrũ ũmehokeire Ngai, rũrũ ũmehokeire rwa gũtongoria ciana ici Ngai, iria warehire mũthamaki wa thayũ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus. Jehova, ũromahe ũũgĩ, ndametĩria ũũgĩ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we, ũũgĩ ta ũrĩa waheire Suleiman, nĩguo ndametĩria mũthamaki wa thayũ, nĩgetha mahote gũtongoria ciana ici Ngai, nĩgetha mahote gũtũtongoria nginya tũgakinya harĩ we Ngai witũ. Gĩtũmi nĩ tondũ nĩo wĩhokeire Ngai witũ, nĩo wĩhokeire ithuĩ. Ndamaneana na kũrĩ we mũthamaki, ndetia thayũ waku Ngai, ndetia ũrũmwe gatagatĩ-inĩ kao, ndetia gĩkeno gĩaku mũthamaki wa thayũ, ndetia ngwatanĩro ta ĩrĩa mũkoragwo nayo Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru gatagatĩ-inĩ ka Bishop John Gĩthire na Reverend Rachel, arĩo aciari aitũ a kĩroho tũhete. Jehova, ndamaneana guoko-inĩ gwaku, ũromeka wega Ngai witũ, tuĩka Ngai wao, tuĩka mũrũi mbara wao mũthamaki. Jehova, mahe ũũgĩ na ũmahe hinya, ndetie hinya ũrĩa umanĩte na guoko-inĩ gwaku Ngai witũ, ũromagitĩra na ũromaiguĩrĩra tha mũthamaki, ngoro ciao ũrocihe thayũ na gĩkeno mũthamaki, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na wĩ mwĩhokeku. Nayo mĩigua ĩrĩa ĩkagĩrio ndungata ciaku mũthamaki wa thayũ, nĩgetha citigakinye kũrĩa ũmakucundĩire gũkinya mũthamaki, Jehova, nĩyo ndaunanga, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndũkanareke ũru o wothe wanario igũrũ rĩao makinyĩrĩra mũthamaki, tondũ kwĩragwo ciugo nĩ cirĩ hinya Ngai. Ciugo ciothe cianario njũru igũrũ rĩa Bishop na Reverend mũthamaki, nĩ kũharagania ndaharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ kũmomora ndamomora magongona mothe manarutwo, manarutĩrwo Bishop na manarutĩrwo Reverend, nĩ kũmamomora ndamamomora, nĩ kũmagithia ndamagithia kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tuĩka Ngai wao, tuĩka hinya wao, tuĩka mũrũi mbara wao, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, ona hamwe na ciana iria ũmehokeire, ciana iria wamarathimire nacio mũthamaki me macukuru. Ndamaneana guoko-inĩ gwaku Ngai mũigua tha, ndaneana John na kũrĩ we, ndaneana Wairimũ na kũrĩ we Ngai witũ, ndaneana Beni na kũrĩ we, ũrogitĩra ciana icio Jehova. Ndakunĩka family ĩno na thakame ya Jesu Kristo, ndaria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Tuĩka Ngai wa family ĩno mũthamaki. Thũ nĩ cikarĩte handũ kandũ mũthamaki, cicũthĩrĩrie cione megũkinyia wĩra ũyũ kũ, no tondũ we wĩ Ngai mũrũi mbara. Gĩtũmi nĩ tondũ Jehova, hĩndĩ ĩrĩa ciana cia Isiraeli ciaumire Misiri, Jehova wathire ũmatongoretie Ngai witũ, gwakinya nĩ hĩndĩ ya mbara ndwacokaga na thutha, gatũrũme karĩrĩri wathiaga mbere ũmatongoretie Ngai. Gwakinya nĩ hĩndĩ ya mbara ũgokĩra ũkamarũĩrĩra, gĩtũmi nĩ tondũ wĩ Ngai mũrũi mbara. Ngai we warũĩrĩire ciana cia Isiraeli nĩwe ndeta. Ũka ũrũagĩrĩre mam na bishop, ũka ũmatongoragie Ngai kũringana na ũrĩa wonete nĩ kwagĩrĩire. Ngai, kũringana na ũrĩa wonete nĩ kwagĩrĩire, mũthamaki, ndagwĩta ũmatongoragie toguo watongoririe ciana cia Isiraeli. Ũrotongoria bishop na reverend. Kũngĩgakinya nĩ hĩndĩ ya mbara, arahũkaga Ngai witũ ũkamĩrũa, nĩ tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku na wĩ Ngai mũigua tha. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, gũtikoneka Ngai ũngĩ ũtariĩ tawe Ngai, nĩ tondũ wĩ mũtheru na wĩ mũthingu. Ndetĩria ngoro cia ndungata ici kwĩnyihia, ũroreka matũre makwĩnyihĩirie Ngai. Ndũkanareke spirit ya pride ĩmakinyĩrĩre, Jehova, nĩ tondũ pride ĩngĩkinyĩrĩra mũndũ akwage na akũnyarare, nĩ kũmũcukithia ũmũcukithagia. Ndetia ũgĩ waku Ngai, ndũkanareke mũthenya ona ũmwe, Ngai witũ, makanakinyĩrĩrwo nĩ spirit ya pride, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Tũra ũthamakĩire ngoro ciao mũthamaki, maheage gũkwĩnyihĩria na kũmenya na gũtaũkwo atĩ we nĩwe maigĩte haha ihinda-inĩ rĩrĩ, nĩ tondũ wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Nĩ aciari aitũ mwathani, no hĩndĩ ĩrĩa mangĩtonywo nĩ roho mũru wa pride, Ngai witũ, nĩ kũmeherera ũngĩmeherera. Ndagũthaitha ndũkanetĩkĩre. O ta ũrĩa ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũthamaki, Jehova, ndagũthaitha ndũkanareke spirit ya pride na kwĩyona ĩkanakinyĩrĩra bishop na reverend, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Mateithie matũre makũmenyete o we wiki, mateithie matũre makũmenyete Ngai, atĩ we nowe Ngai na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Reke mwĩhoko wao ũkoragwo arĩ o we, reke tu maitho mao makoragwo magũcũthĩrĩirie o we, nawe ũtũũre ũmatongoretie, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Kũrĩa guothe ũmehokeire gũkinyia kiugo gĩaku Ngai, gũkũ bũrũri wa Kenya nĩkuo mambĩrĩirie. Kũngĩkoirwo nĩ ũkũcindĩte mũthamaki, makanahunjia kiugo gĩkĩ nginya mabũrũri ma na nja mathiĩte physically, mũthamaki Ngai witũ, ũromakinyanĩria mũthamaki, ũrokinyanĩria ũndũ ũcio, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Naguo ngatho ciothe na rũgo cigũcokerere, gĩtĩo gĩothe kĩngĩrotũra gĩgũcokereire Ngai witũ. Awa, nĩ tũrĩ na mũthenya tũbangĩte wa mahoya ma bũrũri, Ngai witũ, arĩguo tarĩki 1, mũthamaki wa thayũ, mweri wa 7. Ngai witũ, ndaneana mũthenya ũyũ guoko-inĩ gwaku. Ithuĩ no gũbanga twabangire Ngai, no we nĩwe mũkinyanĩria wa maũndũ. Ndaneana mũthenya ũyũ guoko-inĩ gwaku Ngai, ndagũthaitha ũkanathamaka mũthenya ũcio, ũkanathamaka Ngai. Tũgathiĩ ngomongo thĩinĩ wa itũũra rĩa Njetha-inĩ mũthamaki Ngai witũ. Ndaneana mũthenya ũcio mbere-inĩ yaku, mũthamaki wa thayũ. Ndahoya Ngai witũ, mũthamaki wa thayũ, ũkanaharũrũka ũtũthamakĩre arĩ we Ngai. Mũndũ wothe ũkanarũgama mũthenya ũcio mũthamaki, reke akanaria ciugo ciumanĩte na kũrĩ we, gatũrũme ũrĩ riri, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na wĩ mũthingu Ngai. Ndaneana kila kitu gĩgatũmĩka guoko-inĩ gwaku mũthamaki. Microphone ciothe na macini ciothe ikanahũthĩka, ndacineana guoko-inĩ gwaku Ngai, ũkanacithamakĩra mũthamaki wa thayũ. Nacio anene a mbũtũ mũthamaki, arĩa maharaganagia magongona Ngai, makĩenda o mathamake nawe ndũkanathamake, Ngai witũ, tu niĩ ngũĩ wĩ mũrũi mbara, ũrorũa mbara ĩyo no twehererie mũthamaki. Ũndũ wothe ũngĩkorwo ũkucundĩtwo mũru, magongona mothe mangĩrutwo moru, magongona mothe mangĩrutwo ma ndaimono, nĩgetha mũthenya ũcio ndũkanakinyanĩre, nĩgetha mũthenya ũcio igongona rĩtikanarutwo Ngai rĩa gũgũthaitha, ũngĩroharagania magongona macio mothe thĩinĩ wa Kristo Jesu wa Nazarethi. Jehova, twĩiga guoko-inĩ gwaku mũthamaki. Mũhunjia wothe ũkanarũgama hĩndĩ ĩyo, ndamũneana guoko-inĩ gwaku mũthamaki. Mũndũ wothe ũkanarũgama kũina, ndamũneana guoko-inĩ gwaku. Romahitha no magitĩre Jehova, ndamakunĩka na thakame ya Jesu Kristo. Ndagũthaitha ũkanaharũrũka ũtũthamakĩre Ngai. Mahoya marĩa tũkanakorwo namo, mũthamaki wa thayũ, reke tũgakorwo tũlindĩtwo nĩ Holy Spirit mũthamaki. Roho waku mũtheru akanatũlinda arĩ we Ngai witũ, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na wĩ mũthingu na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana na ũtariĩ tawe. Ndagũthaitha Ngai witũ, ũkanatũcerera mũthamaki, ũkanoka, ndũkanareke tũkorwo tũrĩ wika. wika nĩ tondũ ũngĩtũrekereria twĩ wika mũthamaki wa thayũ Jehova no tũhotwo Ngai witũ tweiga guoko-inĩ gwaku ũkanatũgitĩra Ngai ũkanatũiguĩrĩra tha mũthamaki wa thayũ ndagitĩrithia kila mtu ambaye atatumika mfalme wa ajabu ndamũgitĩrithia na thakame ya Jesu Kristo nĩ tondũ wa wĩhokeku waku mũthamaki bũrũri ũyũ nĩwe watũheire mũthamaki wa thayũ na hĩndĩ ĩrĩa tũgũbanga mũthamaki wa thayũ tũhoere na tũhoere nginya ũrĩa ũgatũhe nĩ tondũ gũthurana gwĩ guoko-inĩ gwaku nĩwe waugire andũ mathuranage mũthamaki wa thayũ Jehova ndagũthaitha ũkanakorwo tu hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wa wĩhokeku waku na wĩigua tha waku rĩtwa rĩaku rĩngĩrogocwo Ngai witũ rĩtwa rĩaku rĩngĩrotũgĩra mũthamaki ndaneana ashirika othe a Theophilus mũthamaki wa thayũ ũromagitĩra ũromamenyerera no maiguĩrĩre tha awa gitĩra athuri menyerera atumia ona anake na airĩtu ona ciana citũ cia anake na cia airĩtu ũromagitĩra othe a Theophilus ciothe harĩa marĩ mũthamaki wa thayũ ũromagitĩra ndaneana members a online mũthamaki guoko-inĩ gwaku ũrĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki a Theophilus TV ndamaneana guoko-inĩ gwaku mũthamaki cemania na ibataro rĩa o mũndũ o mũndũ nĩ tondũ wĩ Ngai mũigua tha ũromagitĩra no mamenyerere ũrĩa ũrĩ njĩra-inĩ ya gũthiĩ wĩra-inĩ ũromũtongoria ndaria rũirigo rwa mwaki wa roho mũtheru ũrĩa wĩ mũciĩ agĩtwĩrorera Ngai ndamũneana guoko-inĩ gwaku ũgitĩri waku na rũirigo rwa mwaki wa roho mũtheru rũrogĩa hamwe nao nĩ tondũ wĩ Ngai cemania na ibataro rĩa o mũndũ o mũndũ kũngĩkinyanĩra kwĩ mũndũ wĩ haha mũthamaki Jehova na nĩ mũrwaru mũthamaki wa thayũ ũroharũrũkia ũhonio waku Ngai witũ nĩgetha akĩhunjĩrio kiugo mũthamaki akĩarĩrio kiugo gĩaku kĩrĩa ũbangĩte gũtũhe mũthenya wa ũmũthĩ kũhĩtũkĩra roho waku mũtheru akĩaria kanua-inĩ ka ndungata yaku Reverend Rachel Jehova witũ agĩe na ũndũ wa gũkĩigua ũromarũĩra mbara ciothe cia mĩrimũ ũromarũĩra mbara ciothe cia mĩciĩ mũndũ wothe ũngĩkorwo araire atarĩ toro nĩ tondũ wa mbara cia kĩmĩciĩ Ngai witũ ũromaiguĩrĩra tha na ũmagitĩre mamemenyerere mũthamaki mahe thayũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũtariĩ tawe ona ciana citũ ciĩ mathukuru mũthamaki wa thayũ ũromagitĩra na ũmamenyerere nĩ tondũ wĩ Ngai mũigua tha na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe ndagoca rĩtwa rĩaku na ndagũtũgĩria nĩ thengio nĩ tondũ wa kũnjigua mũthamaki wa thayũ ti kawaida mũthamaki wa thayũ gũgũthaitha na ũgetĩka ti kawaida gũgwĩta na ũkaigua Ngai witũ ũngĩrocokererwo nĩ ngatho ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene ndakũgoca mũthamaki wa thayũ nĩ ndagũtũgĩria ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũthingu nĩ ndagũtũgĩria Ngai witũ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ ndakwambararia Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa kũigua mũthamaki wa thayũ nĩ thengio nĩ tondũ wa kũhingia gatũrũme ũrĩ rĩrĩ nĩ thengio nĩ tondũ nĩ tũkuonete Ngai witũ wĩ Ngai mwĩhokeku awa gũtikagĩa na gũtikoneka Ngai ũngĩ ũtariĩ tawe mũthamaki we wĩ Ngai wa mwanya ndũngĩigananio na ngai ingĩ ngai iria citaragia na citaiguaga we ndũngĩigananio nacio mũthamaki ngai cia mĩhianano ndũngĩigananio nacio ũnene waku ndũngĩtarĩrĩka mũthamaki wa thayũ wagĩrĩru waku ndũngĩtarĩrĩka nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũhingĩria nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa gũtũhingĩria amũkĩra ngatho nĩ tondũ wa gũtũigua Ngai witũ ũngĩrocokererwo nĩ ngatho we wĩ Ngai wĩ matũ we wĩ Ngai wĩ maitho nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ndakũnenehia nĩ ndagũtũgĩria rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ au ũngĩrotũgĩra mũno makĩria nĩ wega nĩ tondũ wa service ya ũmũthĩ ndamĩiga guoko-inĩ gwaku mwathani ũrĩa wothe ũbangĩte gũtwarĩria Jehova kũhĩtũkĩra roho waku mũtheru kanua-inĩ ka Reverend Rachel arĩ we our spiritual mother ũrĩa ũtwĩhokeire mũthamaki wa thayũ Ngai witũ angĩkorwo ũrenda gũtũkũma nĩ tũgũkũmĩka angĩkorwo nĩ gũtũcokereria njĩra-inĩ ciaku nĩ tũgũcoka mũthamaki nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku ndamũneana na kũrĩ we Ngai. Reverend Rachel akĩaria kiugo gĩaku mathaa-inĩ maya Ngai, ũgitĩri waku wa Roho Mũtheru ũrokorwo hamwe nake. Ndamũkunĩka na thakame ya Jesu Kristo akĩaria kiugo gĩaku mũthamaki wa thayũ, ũromũgitĩra na ũmũmenyerere. Mĩigua ĩrĩa ĩkagĩrio ndungata ciaku ciĩ kĩgongona-inĩ nĩ kũmĩhondora ndamĩhondora na kũrĩa yumĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Nĩ kũregana ndeganĩte na magongona mothe ma ndaimono, ũndũ wothe ũbangĩtwo nĩ shaitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ ndaũharagania, nĩgetha kiugo gĩaku gĩtikario, nĩ ndaũharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Reke twarĩrio ũrĩa ũbangĩte kũhĩtũkĩra Roho waku Mũtheru kanua-inĩ ka ma mũthamaki, nacio ngatho na rũgoci gũcokerere. Ndaiga ĩno guoko-inĩ gwaku, ũthamake nĩ tondũ wĩ Ngai nginya rĩrĩa tũrĩrĩkia mũthamaki wa thayũ. Nacio ngatho na rũgoci na gĩtĩo igũcokerere ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũnjigua na nĩ tondũ wa kũhingia awa. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũtariĩ tawe, ona gũtikoneka Ngai ũngĩ ũhana tawe. Wagĩrĩru waku nĩ wa tene na tene, wĩhokeku waku nĩ wa tene na tene. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Nĩwagĩrĩire Jesu, nĩwagĩrĩire Mwathani, nĩwa Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩwagĩrĩire Mwathani, nĩwagĩrĩire, nĩwagĩrĩire Mwathani. Ndoiga nĩ wega Jesu, ndoiga nĩ wega Mwathani, ndoiga nĩ wega, ndoiga nĩ wega Mwathani, ndoiga nĩ wega Masia, ndoiga nĩ wega Mwathani, ndoiga nĩ wega, ndoiga nĩ wega Mwathani. Wow. Ũguo nĩguo twaiga, twaiga nĩ wega, nĩ wega kwĩ Ngai. Nĩ ngatho Viji nĩ tondũ wa ihoya rĩu, nawe Ngai akũrathime, nawe ngakũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo hamwe na twana twaku. Ngai witũ amũrathime na amwĩke maũndũ mega nĩ tondũ wa ũtugi wake na nĩ tondũ wa tha ciake na ũnene wake, na nĩ tondũ nĩ Ngai wagĩrĩire kũgocwo na Ngai wagĩrĩire kwambarario na Ngai wagĩrĩire gũtũgĩrio. Nĩ ihinda rĩega rĩa kũrora kiugo kĩa Ngai, koguo wĩ harĩa hothe ũrĩ reke tũikare thĩ nĩgetha tũrore kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo, tondũ nĩ atũhe kanya gaka ga gũkorwo tũkĩrĩanĩra kiugo gĩake o ũrĩa endete. Tũratigĩrĩire kiugo ũngĩranjĩrire Genesis, Reverend, ĩrathiĩ ĩkĩgĩaga cama, ĩrathiĩ ĩkĩgĩaga cama, na gwakinywo na kũrĩa tũkũrũrĩrwo kũrĩa tũgũkinya tũigue nĩ kwarũra. Twĩtĩkĩrie Ngai witũ eke na ithuĩ o ũrĩa ekwenda nĩ tondũ wa ũtugi wake na tha ciake na ũnene wake, nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ mũnene na nĩ mwĩhokeku. Koguo tũraingĩra thĩinĩ wa chapter K, chapter 29. Kĩnengere naftari ĩno nĩgetha anicetere kĩndũ gĩtagwo atĩa, anjĩkĩre password ũhingũrĩre Facebook, ndige gũigaga andũ a Facebook nja mũno. Koguo Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mũtheru na nĩ mũnene. Twĩ thĩinĩ wa chapter 29, na chapter 29 ĩratwĩra atĩa? Kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo, amu nĩ gĩgũkenetie, na hakwa kiugo kĩa Ngai onani nĩ kĩngenetie. Koguo tũrathoma thĩinĩ wa chapter 29. Tũratigĩrire Jakubu nĩoya mĩrigo, nĩ athiĩ na atiga amũra itũra, na atiga arĩamũra. Nĩkĩ aroigire? Ararĩamũrire kana aramũra handũ hau, aratigĩra Ngai angĩkorwo nĩ ũgũkorwo wĩ hamwe nani ũmenyerere, ũkorwo wĩ hamwe nani ũmenyerere, ũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, ngacoka nyũmba ya baba ndĩna thayũ. Akĩmwĩra wona ndathiĩ ndacoka nĩ ũgakorwo ũrĩ Ngai wakwa, na akĩmwĩra handũ haha nĩngagwakĩra nyũmba yaku, na agĩcoka akĩmwĩra nĩngacokia gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo iria ũkahe. Koguo Ngai witũ nĩ mwega. Ta reke tũrore tuone Jakubu arakinyire ha na ararorire mwena ũrĩkũ thĩinĩ wa chapter 29. Na kĩrĩa gĩatũmire tũcoke Genesis, nĩ ndĩrakenire, nĩkĩo ngwĩraga ndũkanae gwĩciria atĩ andũ othe nĩ makũĩ. Ira ndĩrakenire he mũtumia, ndiraririkana rĩtwa rĩake, aranyandĩkĩire message aranjĩra athikagĩrĩria ndĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ, twĩrĩgaine onake rĩga o 2019, na rĩu mũthuri wake nĩwe wĩroragĩra Theophilus. Mũthuri wake nĩ mũrũmĩrĩri bishop mũno mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. We nĩonaga Theophilus TV na akona hwaĩ-inĩ to nĩguo magĩcokaga mũciĩ, mũthuri wake okaga ihenya ahingũrĩire akathikĩrĩria kiugo. No rĩu ira mũthenya wa ira rũcinĩ Ngai areka ũndũ, arekora nĩ athikĩrĩria kiugo, aragĩthikĩrĩria wega, arabuata kiugo, na kuma tondũ akorire kiugo gĩgĩthiaga nĩ aretereire nginya rĩrĩa ndĩrarĩkirie ndĩroiga rĩtwa nĩguo aramenyirie. Aranjĩra, "Reverend, nĩ ndakena ngũthikagĩrĩria mũndũ itaramenya nũ ndĩrathikĩrĩria." Ngai agĩkũrathime ũkorwo ũkĩrĩ mĩtambo-inĩ na Ngai agwĩke maũndũ mega. Rĩu nĩkĩo ngwendaga kuga kĩrĩa gĩatũmire tũcoke thĩinĩ wa Genesis, tondũ ti andũ othe twerutĩte nao Genesis. Ithuĩ tuoka rĩrĩa twaingĩrĩ kuma ndoima mũrĩmo ũrĩa ũngĩ, ihinda rĩakwa rĩathira, tuokire twambĩrĩria online in 2020 mweri wa 3 tarĩki 17. Ndokire tũkĩambĩrĩria thĩinĩ wa Exodus, yarĩ continuity ya harĩa twatigire ndĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ, koguo kana ndĩ gwa Kameme FM nĩ twatigire thĩinĩ wa Genesis chapter na no Exodus, nĩ Exodus, Leviticus, twambĩrĩirie Leviticus. Koguo ithuĩ tuokire tũthiĩte ithuĩ, niĩ ngĩ assume ta andũ othe twarĩ nao, na ti andũ othe twakĩrĩ nao. Koguo rĩu nĩkĩo gĩatũmire tũcoke thĩinĩ wa Genesis. Tũrambĩrĩria Genesis chapter 1 nĩgetha tũthi tũingĩre thĩinĩ wa Exodus. Rĩu kuma hau harĩa tũgakora tuone sermon harĩa yambĩrĩirie ya YouTube, nĩ ũkagĩa na kũnyitithania kũu kũngĩ, na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egwĩka wega. Koguo nĩkĩo tũracokire, nĩgetha twĩrute he mũndũ ũrĩa tũterutĩte nake. Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Jakubu agĩkĩoya magũrũ agĩkinya bũrũri wa ciana cia mwena wa irathĩro. Nĩguo aroiga nĩ athire, rĩu nĩ athiĩ mwena kũrĩ ciana iria cia mwena wa irathĩro. Na kĩrĩa gĩatũmire athiĩ kuo nĩkĩ? Athiaga kuo nĩgetha athiĩ tondũ wa maũndũ merĩ. Wa mbere, athiĩ hithe Esau ndakamũrage. Wa kerĩ, ehithe mũndũ ũgwĩtwo, athiĩ agethe mũtumia, tondũ nĩ erirwo ndakahikie atumia Hethi acio a Canaan. Jehova a mũndũ gwĩtwo Rebeka ndamendaga, koguo na baba wao akĩmwĩra. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Jakubu agĩkĩoya magũrũ agĩkinya bũrũri wa ciana cia mwena wa irathĩro, nake agĩbaranga. Koguo nĩkĩo ngwĩraga rĩmwe Ngai nĩ ageraga njĩra akĩenda gũtũrutũrũra thĩinĩ wa our comfort zone kana kũiganĩra gwitũ, agoka nĩ arenda gũtũruta, tondũ andũ aingĩ mendaga o kũiganĩra, matirĩ thĩna. Ngai nĩ okaga akaumbuthũra andũ ake, akameheria kũiganĩra-inĩ kũu. Koguo nake agĩbaranga akĩona gĩthima werũ-inĩ, na atĩrĩrĩ, hagĩkorwo he ndũru 3 cia ng'ondu ikomete hakuhĩ nakĩo, nĩ gũkorwo gĩthima-inĩ kĩu nĩkĩo andũ manyuithagia ndũru ciao cia maĩ. Narĩo ihiga rĩrĩa rĩarĩ mũromo-inĩ wa gĩthima kĩu rĩarĩ inene. Thutha wa gũkorwo nĩ atiga aruta igongona rĩake, na nĩkĩo ngwĩraga kaingĩ na kaingĩ, wahota gũthiĩ gũcindana na mũndũ ũĩ Ngai gũgũkĩra, kana wahota gũthiĩ Gũ provoke mũndũ, kumchokoza, gũcogotha mũndũ ũrĩa wĩna thiri ya Ngai gũkĩra ũrĩa ũĩ. Ndĩrenda kuga atĩa? Ndĩrenda kuga Jacob akinya Bethel, Laban ndoĩ atĩ mũndũ ũyũ ũrĩa oĩ Ngai, tondũ korwo nĩ ataũkĩtwo level-inĩ rĩa Jacob arĩ ya kũmenya Ngai, ndangĩathakire. Ũmenye Jacob ũyũ ndatonyire thĩinĩ wa bũrũri wa Bethel kana thĩinĩ wa Harani eika. Matonyire mena Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩkĩ gĩatũma njuge ũguo? Tondũ rũgendo rwake nĩ ahoire Ngai kĩrĩra na akĩra Ngai gatagatĩ-inĩ ka mwĩhĩtwa ũrĩa wĩragĩra Ngai, Ngai nĩ ahiũhaga gũcokia. Ũmũthĩ ũyũ ingĩra Ngai, Ngai ũndirikane, na wandirikana nĩ ngũgwĩkĩra ũndũ mũna thĩinĩ wa kĩgongona. Ngai nĩ abuataga ũndũ ũcio, nĩ ũhingaga na ihenya mũno. Kĩrĩa gĩkaga nĩ failure kana nĩ ũhoro wa maheni, lies, ũingĩraga thĩinĩ wa mũndũ, kana greediness, spirit ya greediness, ũgakoroka rĩngĩ kwae gũkorwo wĩrire Ngai, ngĩingĩra wĩra, ũkĩhe wĩra, wahe wĩra na niĩ nĩ ngagwĩkĩra ũũ. Ũgĩ Ngai agĩgwĩkĩra nĩ tondũ wa roho wa ũkoroku, ndwaririkanio wamwĩrĩte wahe wĩra nĩ ngakũrutĩra gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo iria ũkahe. Thutha wa kũheo ndũigana kũririkana Ngai, ũgĩthiĩ umĩrĩte wĩthiĩrĩire. Koguo nĩ wega kũririkanaga na nĩ wega kũmenyaga na gũkũranaga no getigagĩra rĩtwa rĩa Ngai. Jakubu atonyire Bethel mena Ngai tondũ atigirie amwĩra Ngai amwarĩria rĩrĩa onirie araika atĩ ũkĩra ũigire handũ haha hena Ngai. Niho maranĩirie na Ngai igũrũ rĩkĩiguaga, akĩmwĩra angĩkorwo nĩ ũgũkorwo wĩ hamwe nani rũgendo-inĩ rũrũ ndĩrathiĩ, Ngai angĩkorwo nĩ ũgũkorwo wĩ hamwe nani rũgendo-inĩ rũrũ ndĩrathiĩ, ũikare nani, ũmenyerere, ũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, na ũcoke ũhe thayũ. Akĩmwĩra haha nĩ hagatuĩka nyũmba yaku, nĩ ngaka nyũmba yaku, na njoke nĩ ngakũrutĩra gĩcunjĩ, nĩ ngagũcokeria gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo iria ũhete, na nĩ ũgatuĩka Ngai wakwa. Ũguo nĩguo amwĩrire. Koguo agĩthiĩ Bethel, Ngai nĩ akoragwo etereire, tondũ ti magongona mũno Ngai akenagĩra, akoragwo etereire mũndũ mwathĩki. Ngai nĩ maũndũ-inĩ mothe nĩ wathĩki Ngai aroraga. Rĩu koguo Ngai nĩ akoragwo etereire maũndũ matatũ kuma kũrĩ Jacob. Ngai nĩ etereire Jacob ũguo oigire agaka kĩgongona hau, agacoka acokerie Ngai gĩcunjĩ gĩa 10, na Ngai akorwo e Ngai wake. Igũrũ rĩetereire maũndũ macio, no mabataro ma Jacob marĩ 5. Koguo nĩkĩo ndakwĩra no ũthiĩ gũthaka na mũndũ ũĩ Ngai mũno makĩria, tondũ andũ no kũmona ũmonaga. Na ta rĩu hũthĩre mũndũ gwĩtwo Elijah. Elijah rĩrĩa Ngai oigire gũtikura mĩaka 3.5, Elijah oimire hau agĩthiĩ ngurunga-inĩ. Ngai akĩambia gwatha ihuru rĩtware nyama hĩu na kĩndũ gĩgwĩtwo na akanyua maĩ. Karũĩ kahũaga, ihinda rĩa karũĩ rĩathira-rĩ, Ngai akĩmwĩra oime athiĩ itũũra rĩa Zerafathu, akĩmwĩra nĩ njathĩte mũtumia. Koguo mũtumia ũcio rĩ, onaga o mũthuri mũkũrũ. Ndũĩ mũthuri Ngai e ngoro-inĩ yake, ndũĩ level ĩrĩa mũthuri ũcio gwĩtwo Elijah arĩ harĩ Ngai. Nĩ mwanyita? Koguo no ũkorwo ũgĩthaka na mũndũ wĩ level-inĩ ya Ngai handũ haraya mũno. Koguo onaga o mũthuri ũramwĩrarĩria, ũramwarĩria, no ndamenyaga. Korwo nĩoĩ mũthuri ũcio ũrĩa atariĩ, rĩngĩ kwa gũkorwo nĩ angĩoereirie ũndũ ũcio wĩ serious makĩria ma ũguo ũndũ ũcio warĩ. So nĩkĩo ndakwĩra Jacob athi kũrĩa kwa Bethel kana athi kwa Laban, Athire Ngai etereire atĩ mũndũ ũyũ nĩ akanjakĩra harĩa kĩgongona, nĩ ngatuĩka Ngai wake, nĩ agacokia indo iria ngamũhe. Koguo Ngai etereire wathĩki maũndũ-inĩ matatũ: wathĩki wa gwaka kĩgongona, wathĩki wa gũcokia gĩcunjĩ gĩa 10, wathĩki wa Ngai atuĩke Ngai wa Jacob. Koguo ũguo nĩguo igũrũ rĩetereire. Na ndakwĩra Ngai ti nyũmba angĩaremirwo gwaka, no nĩ akenagio nĩ mwana wathĩkaga. Ona andũ arĩa mokaga kanitha kana ona andũ arĩa marĩ online ndagĩka-inĩ ici, kiria kiri gĩa bata kĩrĩa Ngai akoragwo agĩcũthĩrĩria kana agĩcũthĩrĩria nĩ mũndũ ũyũ wĩikaraga athĩkĩire Ngai. Nĩ wathĩkaga, wathĩki ũkĩrĩte maũndũ mangĩ mothe. Ngai arotũteithia nĩgetha tũkũrane atĩ wathĩki nĩguo Ngai arenda thĩinĩ witũ, atĩ kuma ũmũthĩ nĩ ndahonoka, rĩrĩa tũrauga ihoya rĩa toba na ndoimbũra na kanua gakwa atĩ we wiki Jesu Kristo nĩwe mwathani. Koguo Ngai nĩ etereire ciugo icio oigire thĩinĩ wa ihoya rĩa toba, wathĩke wĩke ũrĩa Ngai arenda. Ũguo woigire, tondũ ti Ngai ndagarũithia andũ nĩ tondũ wa ciugo iria oigire, akarũithia andũ nĩ ciugo iria moigire. Tondũ we nĩ warũgamire ũkiuga Ngai he wĩra tu, na wahe wĩra ngũikara na ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Ngai agĩkũhe tondũ nĩ arĩ na expectation in return nĩ ngũheo ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Waheo ũgĩthinga mweri wa mbere, wa kerĩ, wa gatatũ, mũndũ athiaga amenyerete. Ngai arotũteithia. Yolanda Njerũ nĩ aratũhe Ecclesiastes kana ibuku rĩa Kohelethu, Ecclesiastes chapter 5 verse 4 to 5, akauga, "When the voice vow unto God, defer not to pay it, for he hath no pleasure in fools. Pay that which thou hast vowed." Nake akaiga 5 ikaiga, "Better is that thou shouldst and not vow." Atĩ mũndũ ũcio wĩranagĩra na ndahingie ũcio, tondũ andũ aingĩ nĩ akwĩranĩra Ngai. Ta rĩu Hana, ti atĩ nĩ Ngai, Ngai arĩ na bata mũno na mwana, endaga kuona ndamũhe mwana nĩ ekũmũcokia kanitha o ũguo tu. Koguo Ngai nĩ atũraga etereire mũndũ ihinda rĩnene nĩgetha ũkahingia. Na andũ aingĩ makarũgama gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki magĩcirithĩrio maheni. Andũ mahenirie Ngai, leave alone andũ ũkĩhenia Ngai, tondũ werĩte Ngai, "Ngai, ndirikana tu nani nĩ ngũgwĩkĩra ũũ." Ngai arotũteithia. Koguo andũ aingĩ, mũndũ ũyũ ũhiũhaga kwĩranĩra na ndahingie, nĩkĩo ũrerwo menyerera ndũkaneranĩre wage kũhingia. Ũmenyerere mũno ndũkanoige wage kũhingia kĩu wĩranĩire, tigĩrĩra nĩ wahingia. Na ũmenye mwĩhĩtwa weheragio nĩ mwĩhĩtwa. Mwĩhĩtwa ndũrĩ ũrĩa ũkuga atĩrĩrĩ atĩ ĩhĩ no ndĩreciria no ndĩrabanga, weheragio na mwĩhĩtwa. Koguo Jakubu nĩ maũndũ matatũ Ngai etereire atĩ thutha wa mĩaka ĩyo yothe Jakubu nĩ agoka kũhingia. Koguo nawe ũrĩa Ngai agwĩkĩire nĩ etereirie ũhingie. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩ akinya gĩthaka-inĩ, nĩ mũndũ warĩ na Ngai, nĩ rũgendo rwĩna Ngai. Akinya rũgendo barabara werũ-inĩ gũcio bũrũri-inĩ ũyũ wa mwena wa irathĩro, akĩona ndũru cia ng'ondu ithatũ, yani itutu cia kĩa mbere, gĩa kerĩ, gĩa gatatũ, cikomete hakuhĩ na gĩthima-inĩ kĩu. Maitho make Ngai akĩmahingũra, nake akĩbaranga akĩona gĩthima werũ-inĩ, na atĩrĩrĩ, hagĩkorwo he ndũru ithatũ cia ng'ondu ikomete hakuhĩ nakĩo, nĩ gũkorwo gĩthima kĩu nĩkĩo andũ manyuithagia ndũru ciao maĩ. Narĩo ihiga rĩrĩa rĩarĩ mũromo-inĩ wa gĩthima kĩu rĩarĩ inene. Harĩa andũ manyuagĩra kana harĩa hanyuagĩrwo maĩ nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo nĩ ng'ondu icio, harĩ na ihiga rĩaigĩtwo ho. Koguo nĩgetha ng'ondu icio inyue maĩ no nginya ihiga rĩrĩ rĩngĩeheririo, tondũ thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai gũtirĩ rĩrĩ atĩ tũgoka tũkehinga kũrĩa na kũnyua, twanĩrĩirie moko ũguo twetereire ngiri cikaharũrũkio kuma mabati-inĩ cikoka. Aca, Ngai ndatariĩ ũguo. Kwa Ngai no nginya ũrĩhe thogora. Nĩkĩo ũraigua ici nĩ mbũri ci hau, tũtutu twĩtatũ tũrĩ tũtutu ũguo tũtatũ rĩ, no nginya mangĩarutire kĩhiga kĩu kĩarĩ kĩnene nĩgetha inyue maĩ. Na gũthiĩ kũruta rĩmwe mũndũ nĩ aharũragwo nyama cikoima kũrĩ tũnyama twĩ ruo mũno tũtũ tũkoragwo haha tũrĩa twĩtagwo nĩ andũ arĩa mekaga pedicure na manicure, matwĩtaga twĩtagwo atĩa? Twĩtagwo atĩa? Oh, cuticles, criticals, atĩ nĩguo ici atĩ thithia twathi tũkarutwo twĩ ruo mũno. Rĩu ũgĩthiĩ kũgucia ihiga rĩmwe mũndũ nĩ aharũragwo. Koguo thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai nĩgetha wone gathima ga kũnyua nĩ hakoragwo hena igerio rĩ hau rĩritũ. Koguo Jakubu akinya hau ng'ondu-inĩ ici ithatũ, na nĩkĩ gĩatũmire one ng'ondu ici cia mbere? Kĩrĩa nĩkĩo ngwĩraga ũgaikaraga wĩiguĩte. Ngai amũrathimire kĩrathimo na ũtonga wa Jakubu ũrĩa arutire Bethel, arathimirwo nĩ Ngai kuma harĩ kĩndũ gĩtagwo rũũru. Nĩkĩonire rũũru rwa mbere, tondũ kĩrathimo kĩrĩa Ngai akoragwo abangĩte gũkũrathima nakĩo wambaga ũgacemania na igerio. Koguo ng'ondu icio nĩ acionire, tondũ Ngai nĩoĩ nĩcio akahũthĩra kũrathima Jakubu. Koguo nĩendaga kuona mũndũ ũyũ nĩ mũndũ ũngĩteithia andũ, no agaragarie ihiga rĩrĩ, na ũmenye ihiga rĩrĩ no rĩo rĩarĩ tu o harĩa mbĩrĩra-inĩ ya Jesu Kristo, rĩrĩa rĩakorirwo nĩ atumia arĩa mathiaga gũthambia mwĩrĩ wa Jesu Kristo. Koguo kĩndũ gĩgwĩtwo ng'ondu ici nĩ acikora, na nĩcio Ngai ahũthĩrire kũrathima na gũtũgĩria Jakubu. Koguo wĩmenyere, rĩngĩ mũndũ nĩ ahoyaga kĩndũ, Ngai ndathima, Ngai ndirikana, Ngai njĩkĩra, Ngai hotanĩra, ũkaria maũndũ maingĩ no wakinya hau Ngai nĩ akũheaga igerio ũcemanagia. Koguo ng'ondu nĩcio aciona gũkinya werũ-inĩ ũcio ũrĩa akarathimĩrwo, kĩndũ kĩrĩa onire kĩa mbere nĩ ng'ondu. Ĩ nawe rĩngĩ kwaya gũkorwo Ngai endaga gũkũrathima, ta rĩu Ngai akĩenda gũkũrathima financially, ihinda rĩakinya rĩa financially, financial breakthrough, gũtirĩ igerio rĩngĩ rĩũkaga nĩ rĩa mbia. Hĩndĩ ĩyo nĩguo kuona arũme athaka maragũitĩrĩra mbeca, rĩu ũkorwo wĩ gatagatĩ-inĩ ka mbeca na Ngai. O hĩndĩ ĩyo nĩguo kuona atumia ega maragũitĩrĩra mbeca, hĩndĩ ĩyo nĩguo wandĩkagwo wĩra, ũgakorwo ũgĩikara nĩ mbia kana nĩ niĩ, ũgakorwo ũkĩgucania nguoya mbeca kana ngwĩka atĩa. Tuĩrie wone ũndũ ũrĩa Ngai anenda gũkũrathima naguo. Ngai akĩenda gũkũrathima na mũciĩ, akwĩhokagĩra nyũmba ĩyo ya gũkombora, one kana mũndũ ndamũhe gwake nĩ arĩhotaga akarwo akona nyũmba ya gũkombora. Ndũmenyagĩrĩra mĩberethi ene, ũhũraga kila handũ ukuta mũcumarĩ kuru, rũciũ nĩ haha, rũciũ nĩ harĩa, ndũkoragwo wĩ shughuli na nyũmba ĩyo to ti yaku. Ũyũ akona ũyũ nĩ egũikaranga werũ-inĩ wa gũkombora to ti mwana mwathĩki. Ngai endekĩenda gũkũrathima nginya ona kĩ kana kĩ, kĩndũ kĩu kĩambaga gũka kĩrĩ igerio. Na nĩkĩo ũrona tũkĩrora example ya Abraham na Sarah, Ngai akĩenda kũmahe mwana, kĩndũ kĩrĩa kĩambire gũka nĩ kĩ? Nĩ mwana, tondũ rĩarĩ ihinda maheo mwana, nĩ mwana wokire mbere. Koguo mwana oka Ishmael, Sarah nĩendekanaga one kana no anyite kana kau akahihinye tondũ ndarĩ gakue. Sarah agĩikaranga nako, ona tiga kana kau, tiga nĩ Hagari wambĩrĩirie gwĩtĩĩra Sarah, Sarah ndarĩ na ũhoro. Kana kau gaciarwo gakĩambia gwĩtĩĩra Sarah kana na Isaac. Koguo nĩgetha ũnengererio kĩndũ gĩo gĩothe, kĩndũ kĩu gĩũkaga wambaga gĩgoka harĩ igerio. Nĩwe ũrahoya mũthuri, Ngai ndagũthaitha he mũthuri, nĩ ndĩrirĩirie kũhika. Bas, hĩndĩ ĩyo nĩguo wonaga athuri ene mahũra hũndi mokaga, ũkona nĩ ngari ndungu ndungu, nĩ andũ atungu atungu, andũ mena mbeca ndungu ndungu. Hĩndĩ ĩyo ũgaikara ũguo, nĩ ihinda rĩaku igũrũ rĩkũhingũrĩra mũthithũ mwega kũrĩa matu-inĩ, igũrũ rĩkũharũrũkĩrie mũthuri na kũrĩ arĩa mabangĩte raini haha. Koguo andũ aingĩ magũaga, mabacanaga, and I'm very sorry to comment about this, magũaga ihinda rĩrĩa marathi kũingĩra, when they are being ushered, magĩtonyio thĩinĩ wa kĩrathimo, magũagĩra haha maumĩte kũndũ kũraya magakinya. Mũndũ acokaga rĩrĩa igũrũ rĩrenda kũmũnengereria. Koguo Ngai arotũteithia. Ta rĩu ũngĩrora mũndũ ũgwĩtwo Esther, Esther arĩ akarathimwo, nĩarathimirwo atuĩke mũtumia wa mũthamaki. Kĩndũ kĩrĩa kĩambire igerio rĩambire gũka kĩ, atonyirio nyũmba ya mũthamaki. Nĩkĩ gĩatũmire atonyio kuo? To Ngai nĩamenyaga ũũ njerekeire kũmũtua mũthamaki. Nyone atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ũthamaki wa wakoraga Esther. Atonyire nyũmba ya mũthamaki nĩkĩ? Nĩgetha kuonekane mũndũ ũyũ arĩhũthagĩra indo atĩa nyũmba-inĩ ya mũthamaki. Nĩ egũitanga irio, nĩ arĩitangaga, na nĩkĩo oigire we ndekwĩhakania. Akĩrega, agĩcoka akĩmera aca, niĩ ndĩrĩrĩaga irio cia manyeni. Iguo na airĩtu arĩa angĩ marĩ kũu, mũndũ oyaga akehoka ũguo akauga ĩno ti thaka, kamĩte. Ngai akĩrora aya nĩ anangi, akĩona ũyũ taranange nyũmba-inĩ ya ũthamaki nĩwe ngũmũtua mũtumia wa mũthamaki. Koguo wĩmenyerere nĩgetha wĩrorage wega. Ona mũndũ ũgwĩtwo etagwo atĩa, etagwo atĩa, Naomi, etagwo nĩ Naomi, Ruth, Ruth ũrĩa tũmwĩtaga Ruth wa Boazu, nĩgetha agatuĩka rĩrĩa oimire kwao, nĩgetha tondũ Ngai igũrũ nĩrĩoĩ kĩrĩa kĩahuhagia maniũrũ-inĩ make nĩ ũthamaki, tondũ mũtumia wa mũthamaki nĩ mũthamaki. Na nokĩo wonaga nginya bũrũri witũ wa Kenya, a squad kana ũrĩa mũthamaki akoragwo umagarĩtio noguo mũtumia wake umagaragio, tondũ mũtumia wa mũthamaki nĩ mũthamaki. Koguo rĩrĩa Ruthu Ngai ũthamaki wanungagĩra arĩ hakuhĩ kũingĩrio ũthamaki-inĩ, Ngai ambire kũmũhe mũgũnda wa mũthamaki wa Boazu, akĩrwo thiaga thutha wa kĩgethi ũkĩrogotaga ngano. Ngai endaga kuona Ruthu kana nĩ arĩiyaga. Ngai endaga kuona mũndũ ũyũ nĩ arĩtui kwanza aigirwo gatagatĩ-inĩ ka nyanake cia iria ciatungataga mũgũnda-inĩ wa mũthamaki. Koguo Ruthu angĩahĩtirie akome na arũme acio, Ruthu angĩahĩtirie aiyage ngano akamĩtenyeria kwĩ nyina Naomi, ndangĩaingĩrire, ndangĩatuĩkire mũka wa mũthamaki. Koguo wĩmenyerere rĩrĩa wĩ hakuhĩ kũingĩra, ũrehagĩrwo ũndũ ũrĩa na ndũrigagwo, ũrehagĩrwo ũndũ ũrĩa Ngai arenda gũgũtonya thĩinĩ waguo. Aingĩ matikinyaga na mati. Ta rĩu mũndũ gwĩtwo, nĩkĩ gĩatũmire Harũni ndarereirwo nyũmba ya ũthamaki? Tondũ Harũni ndaingĩrire State House kũrĩa Egypt, ndaingĩrire. No nĩkĩ gĩatũmire nĩ Musa waingĩrire kuo e gakenge, na akiuma kuo aumire nĩ mũthuri mũnene wa mĩaka 40. Koguo tũtiagĩtiganĩte nake kũraihu, ndĩmũtigĩire na mĩaka 2. Akiuma kuo rĩ, atonya kũu Ngai nĩ arorire akĩona Musa ũrĩa interacting nyũmba ya ũthamaki, ũrĩa nyũmba ya ũthamaki aroraga indo, kana nĩ athĩkagĩra Farao, nĩ athĩkagĩra mũirĩtu wa Farao, tondũ akũrire agĩciragia ũcio nĩwe nyina. Ngai arora akĩona niĩ ndega kuona mũndũ ũyũ, nĩkĩo amũigire hakuhĩ no thamaki, tondũ nĩ amenyaga ũyũ nĩ agathamaka, nĩ agathamakĩra maĩ kũgĩe njĩra, ũyũ nĩ agathamakĩra ihiga rĩrute maĩ. And Ngai nĩ amenyaga ũyũ nĩ agathamaka werũ-inĩ, mana moime igũrũ. Na nĩkĩo ũrona ehokeirwo leadership, tondũ nĩ ahotire gũtoria. Ona athiĩ kwa Jethro, rĩrĩa athire kũu kwa Jethro agĩikara kũu werũ-inĩ ũcio, rĩrĩa arĩithirie kwa Jethro mĩaka 40, na ũmenye Jethro akĩrĩ o mũthĩnjĩri Ngai, Ngai nĩ amũigire nĩgetha arore one ũndũ ũyũ Musa nĩ ekũhota gũikarania na ũthamaki, Na ũtongoria na ũthĩnjĩri. Na nĩkĩo ũrona indo icio igĩrĩ nĩ aikarire nacio. Nĩ aikarire na mũthamaki na nĩ aikarire na ũthĩnjĩri arĩ guo warĩ kwao mũciĩ warĩ na Harũni. Koguo ngĩa na ũũgĩ kĩrĩa Ngai arenda gũkũrathimĩra nĩgetha Ngai akũrathime na ngari. Ngai nĩ arekaga ũkaheo nĩ mũrata. Waheo nĩ mũrata rĩ, ũkamĩgũthithia marima kũu kuru kuru kuru, ũgathiĩ ũkamĩkuithia mĩtĩ na ndũĩ ngari ĩno ũkĩmĩcokie nĩ maratathi ĩthũkangĩte. Ngai akarora ũkona ũyũ ndingĩmwĩhokera. Koguo andũ aingĩ magũaga na nĩwe wagwa kĩgeranio kĩu ũcokaga werũ-inĩ wa maithori maingĩ mũno. Koguo thĩinĩ wa verse 2 ĩratwĩra atĩa? Koguo agĩikara ng'ondu-inĩ. Koguo nĩ mwanyita after kũruta igongona harĩa, tondũ arĩ arathi, tondũ Ngai amũrathimĩire ũtonga wa Jacob woimire he ng'ondu, na nĩ ng'ondu nĩ Jesu Kristo. Koguo rĩ akorire ng'ondu, nĩ angĩaugire ti ciakwa gũciũraga gũciũraga, nĩ angĩaugire nĩ ti ciakwa ona itikũnyua maĩ ũguo, no aigĩrwo hau akĩrora akĩona iria nĩ ng'ondu. Koguo thĩinĩ wa verse 2, tũthome verse 2. Nake Ngai agĩbaranga akĩona gĩthima werũ-inĩ, na atĩrĩrĩ, hagĩkorwo he ndũru ithatũ cia ng'ondu ikomete hakuhĩ nakĩo, nĩ gũkorwo gĩthima-inĩ kĩu nĩkĩo andũ manyuithagia ndũru ciao maĩ. Narĩo ihiga rĩrĩa rĩarĩ mũromo-inĩ wa gĩthima rĩarĩ kĩ? Kĩu rĩarĩ inene. Koguo ciarĩ indo cigana? Ciarĩ indo igĩrĩ. Arĩ na ng'ondu na arĩ na kĩndũ gĩtagwo maĩ. Na indo iria Ngai ahũthĩrire rĩrĩa arĩ rĩrĩa arĩ Bethel nĩ kĩ? Nĩ maĩ na kĩndũ gĩtagwo ng'ondu. Koguo wĩmenyerere nĩgetha ndũkae gũkorwo no kuga ugaga na kanua, no ũkorwo waigwo kĩgeranio-inĩ ũkagwa o rũcinĩ. Wĩtiragie, nĩkĩo ũraigua Job erirwo wĩhande ta mũndũrũme. Wĩtiragie, tiga gwĩtĩkagĩra kũgũaga, o wĩciria kũgũa. Ũhonokio ũyũ na ũthingu nĩ mũrĩhĩre thogora. Koguo ikaraga no kaugaga ndirĩ mũndũ wa gũtinda ngĩgwa rũcinĩ na hwainĩ na thaa 6 na thaa 7. Ta reke tũigue ng'ondu ici Ngai agacihũthĩra gwĩka atĩa. Na hi, na nĩho verse 3, na nĩho ndũru ndũru-inĩ, na nĩho ndũru ciothe cionganaga, nao andũ makagaragaria ihiga rĩgathengio mũromo-inĩ wa gĩthima, magacoka kũnyuithia ndũru maĩ, na thutha wa ũguo magacokia ihiga mũromo-inĩ wa gĩthima o handũ harĩa o handũ harĩo. Nake Jakubu akĩũria atĩrĩ, mũrĩ akũ andũ aya? Magĩkĩmwĩra, ithuĩ tũrĩ a Harani. No igo nĩ areherwo andũ atĩ nĩkuo andũ a itũũra rĩu monganaga othe magoka. Na harĩa erirwo nĩ Ngai atĩa? Nĩngagũtua, nĩngatũma we na njiaro ciaku nĩ mũgathamakagĩra ndũrĩrĩ nyingĩ. Koguo nĩkĩamba kũreherwo ndũrĩrĩ, arorwo nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ arĩ interactigia atĩa na andũ, kana arĩtwaranaga atĩa na andũ. Koguo kiugo gĩkaiga atĩrĩrĩ, nĩ amoria mũrĩ akũ andũ aya, na nao mamwĩra atĩa thĩinĩ wa verse 5. Agĩcoka akĩmoria atĩrĩ, nĩ mũgĩkorwo mũĩ Laban mũrũ wa Nahoru? Magĩkiuga, ĩĩ nĩ tũmũĩ. Ciana ici cia Abraham ciacokire kwao mũciĩ. Andũ aingĩ nĩ moigaga Esau nĩ ahikire airĩtu a ndũrĩrĩ, no arora ũkona Esau acokire kwa Ibrahimu, acokire kwa Ibrahimu, acokire kwa Ibrahimu kwĩ Ishmael mũriũ wa Ibrahimu. Warora Jacob acokire kũrĩa Harani kwĩ mũthuri ũyũ wetagwo Nahoru. Nahoru arĩ ũ? Twarorie brother cia Abraham marĩ igana? Abraham, Haran, nau mũnjĩre ũcio ũngĩ etagwo atĩa? Koguo rĩ, maandĩko magatwĩra atĩrĩ, ningĩ akĩmoria atĩrĩ, akĩrĩ o mũhoro? Nao magĩkiuga atĩrĩ, ĩĩ no mũhoro, na atĩrĩrĩ, Rakeli mwarĩ nĩwe ũrĩa ũroka na ng'ondu. Ningĩ akĩona ng'ondu ingĩ, na hĩndĩ ĩyo nĩerwo Rakeli nĩ gũka aroka. Na nake agĩcoka akĩ nĩkĩo ũiguaga kwaria na andũ, Ngai no akorwo ta rĩu korwo ndamarĩirie, korwo ndamarĩirie no ũngĩamwĩrire yũrĩa Rakeli agĩũka harĩa, tondũ Ngai Roho Mũtheru ona mũigue gũkũ thĩ ndangĩũka arũgame agakwĩra atĩ we nĩ niĩ Roho Mũtheru. Ngai ahũthagĩra mũndũ, na nĩkĩo Ũtatũ Mũtheru ũkoragwo kũrĩa igũrũ matu-inĩ, nĩgetha Ngai akĩenda gũkuonia ũndũ aragia kũhetũkĩra mũndũ. Ona no ũhoe Ngai ũndũ aũcokie kũhetũkĩra mũndũ, ũkaigua mũndũ akwĩra ũkamenya, ũkaigua mũndũ akũrehera kĩndũ ũkamenya. Koguo korwo nĩathire kũruma andũ, na nĩkĩo ũiguaga wathiĩ handũ hothe ĩkaga mĩtugo mĩega, tuĩkaga mũndũ wĩna mĩtugo mĩega, tondũ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa rĩngĩ kwae gũkorwo wathi wa makora nĩo mena blessings ciaku na we ndũĩ. Koguo wathiĩ handũ tuĩka marũa mega, tondũ ndũĩ kana andũ acio nĩo korwo ekirie andũ acio akorire gĩthima-inĩ kĩu matharau, na nĩo mahũthĩrire kũmwĩra ĩĩ arĩ no mwega ndarĩ na ũru. Na nĩ wega wathia wakoraga andũ rĩ, merage mũrĩega, ĩĩ nĩ kwega, habari zenyu, ũguo tu, mũrĩega, ĩĩ nĩ kwega, habari zenyu mzuri, nĩgetha ndũgathiĩ harĩa wone thĩna, ũcoke ũcoke haha ũbatare kĩ ũteithio. Koguo nĩ wega kwĩruta kũgeithagia andũ, nĩ wega kwĩruta kwaragia na andũ wega, no ũmabatare. Na andũ waigua Mũgĩkũyũ agĩtwĩra, ndiũ atwĩrire ũguo nĩkĩ agĩtwĩra andũ nĩo indo, aragĩria andũ wega, korwo na rũrĩmĩ rwega. Koguo nĩerirwo Rakeli nĩwe ũrĩa ũroka, korwo athire kũrumana gĩthima-inĩ kĩu rĩ, atĩ niĩ njetereire Ngai, niĩ ndiramwarĩria inyuĩ, njetereire Ngai. Ko toĩ no ũingĩre kanitha wage kũgeithia andũ harĩa ũguo, ona tiga kũmageithia na guoko, mũrĩega, mũrĩega, ĩ ũhoro wanyu andũ a Ngai mũrĩega, ũguo tu nĩ kũiganĩte. Rĩngĩ kwĩ gũkorwo gatagatĩ-inĩ ka mũndũ ũmwe hau nĩegũkwĩra. Koguo korwo ekire andũ matharau, nĩ angĩarirwo nĩwe ũrĩa Rakeli wĩ harĩa. Nĩkĩ gĩatũmire Ngai amũgererie kĩgerio-inĩ kĩa ng'ondu, gĩa gĩthima na kĩa andũ, indo icio ithatũ, tondũ nĩ kwamenyekaga Jakubu mwenyewe indo icio ithatũ nĩ aga survive tondũ wacio, kĩndũ gĩgwĩtwo maĩ, kĩndũ gĩgwĩtwo ng'ondu na kĩndũ gĩgwĩtwo andũ. Na nĩkĩo ũrona mbeũ yake Joseph athire gũthamakĩra andũ, kana athire gũthamakĩra Egyptians kũrĩa kũgwĩtwo Egypt. Koguo matharau maingĩ marĩa twĩkaga, maũndũ marĩa twĩkaga nĩ maholdigi irathimo nginya cia rũciaro rwitũ, rũkaga kũrathimwo tondũ wa maũndũ marĩa tũreka. Ngwĩraga gũtirĩ mũndũ wonaga, no Ngai nĩ onaga. Na nĩ ngatho Lucy Kĩgũrũ nĩ atũteithia na atwĩra wega atĩ Abraham arĩ na brother igĩrĩ, Haran na Nahoru, na Abraham, Nahoru na Harani. Koguo nĩ waigua Nahoru, Laban arĩ mũrũ wa Nahoru, brother ya Abraham. Koguo warora Rebeka arĩ ũ? Rebeka arĩ mwana wa brother ya Abraham. Na njĩra ĩngĩ Rebeka arĩ niece ya Abraham, tondũ arĩ mwana wa Abraham, mwana wa brother ya Abraham. Koguo mahikanagio ũguo. Rĩu andũ aingĩ nĩ maugaga ĩrĩrĩ ũguo maũndũ maingĩ, na nĩkĩo Jehova Ngai acokire kuga, nĩ arutire watho mũnene mũno, akiuga ndũkana akĩrega ihiko cia family, nĩ aciregire, nĩ aregire na nĩ aregire, na akiuga ndũkanone njaga ya thoguo, ndũkanone njaga ya nyũkwa. Na andũ aingĩ meciragia nĩ andũ arĩa mamaciarĩte, no nĩ andũ arĩa arika. Ta rĩu ũgakora kairĩtu ka mĩaka 25 kendũgũ na mũthuri wĩna mĩaka 60, rika rĩao ona ti ithe gũkawe. Nĩkĩo Ngai erire ciana cia Isiraeli, ndũkanaguũrie njaga, ndũkanone njaga ya thoguo, ya mamaguo. Kwanza ũhoro wa mama na tata nĩ mwarie mũno thĩinĩ wa maandĩko, no nĩ tũgũkĩrora tondũ nĩho tũragĩthoma, tũthiĩ o kahora tũkĩrutaga. Koguo maandĩko magatwĩra atĩ githĩ ndũrona maũndũ marĩa mothe arĩ arathimwo namo Bitheli nĩmo acemania namo kĩhingo-inĩ kĩa mbere. Koguo maũndũ macio mothe nawe nĩmo ũcemanagia namo. Ngai akareka, ui Ngai ndagũthaitha, he ngari. Ngai akareka neighbor yaku broti ĩrĩa mũkomborete akagũra ngari. Ngai agakwĩrorera ũguo, we ũkauma rũcinĩ ũgakora ngari. Ũkambia kwĩra ciana ciaku, ithuĩ na tũkũgũra ngari njega gũkĩra ĩno, tũtigũgũra kĩkorogoco ta kĩrĩkũ. Ngai nĩ gũkũhe gũkũhe kana nĩ kweheria kweheria, tondũ waria rũtũrĩko, waria ũhoro wa mwĩtĩo, Ngai akona ũyũ mũndũ angĩkorwo no, na nĩkĩo ngwĩra ndũkahiũhe kũrumaga indo cia andũ. Kwĩ mũthenya ũmwe ndĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ, mũndũ ũmwe okire agĩũka anjĩrĩte, anjĩtaga pastor nginya ũmũthĩ ũyũ, na nĩ ira kana nĩ iyo tũrachatigi nake, akanjĩra pastor ũrĩ o kuo. Agĩũka anjĩrĩte rũmenye nĩ rũcinĩ, niĩ rĩu ndarĩkia kũhunjia nĩ tondũ wa gũkĩra tene rĩ, ndakomaga ũguo metha-inĩ yarĩ hau. Agĩũka anjĩrĩte pastor, pastor, ndũkĩre, Ngai nĩekĩte. Rĩu ngĩmũrora ũguo ngĩrigwo nĩ atĩa tondũ ndarĩ toro. Akĩnjĩra ndũkĩre, Ngai nĩokĩte na nĩandirikanĩte ũrĩa ĩnjĩkĩire, arandutire magũrũ-inĩ merĩ, aranyongerera mangĩ merĩ, rĩu ndĩrathiĩ na maigana na magũrũ mana. Niĩ ndianyitanagia. Akĩnjĩra ndĩrakwĩra, ithe ndiarĩ haha gũkwĩra ũhoere Ngai ahe ngari. Ĩĩ, na hĩndĩ ĩyo niĩ ona ndiarĩ. Ngai nĩahete. Rũgama, tũgĩthiĩ ndirica-inĩ. Hĩndĩ ĩyo yakoragwo Kijabe Street, ya Longonot Place. Akĩnjĩra cũthĩrĩrie, rĩu koguo tũgĩcũthĩrĩria twĩ Longonot Place tondũ yakĩrĩ igũrũ, tũkĩmĩona harĩa. Niĩ yapakĩtwo gatagatĩ-inĩ, ndirĩ ndariganĩrwo, ka Mercedes Benz ya navy blue. Na mwena ũyũ ũngĩ rĩ, kwarĩ X-Trail ya grey, nako karĩ hau gatagatĩ. Koguo wĩrĩ, akĩnjĩra nĩ ũrona iria ithatũ cipakĩtwo harĩa ĩ, ta wĩcirie nĩ ĩrĩkũ. Hakiri ciakwa ciorotĩte kĩ? Rĩngĩ kwaya gũkorwo Mercedes Benz ĩrĩa kana X-Trail. Rĩu Ngai akĩndeithia, ndiahiũhire kuga, no niĩ hakiri ciakwa ũrĩa ũkĩte na ũrĩa njĩrĩte atĩ ona ndoka ndĩkuĩte ũguo, ngũhingũrĩte icicio ciothe inya, ndoka ngiugaga nĩ kũrĩ Ngai. Rĩu niĩ hakiri ciakwa ndaigua wĩira ũrĩa arehete mũnene, ngĩmenya nĩyo nĩ icio. Nĩguo acokire akĩnjĩra, nĩ ũranyona hau gatagatĩ ndĩ wa yellow, nĩ niĩ ũcio, ĩ gakari karĩa kanini arabu gakũrũ, nĩ niĩ ũcio. Na no igua niĩ ndirĩ, koguo Ngai ndiorotire icio ingĩ. Akĩnjĩra ndĩrona kwanza rĩu thĩiniĩ ekĩrĩte kĩrĩa kĩa Maasai, macuka ma Maasai. Ngĩigua ũyũ nĩ Ngai, nĩ Ngai mũnene. Ngĩambararia guoko ũguo ngĩmĩhoera. Akĩnjĩra twahoya tũkinyĩte gatagatĩ, akĩnjĩra aca, tũtinie mahoya, tũthiĩ tũingĩre thĩiniĩ kũmĩhoera twĩ thĩ, tũgĩthiĩ. Na hĩndĩ ĩyo caitani nĩ mũũru tondũ no ararehe mĩtheko. Tũgĩthiĩ. Ona ndauma hau ndambire kũhoera bishop nĩgetha ũhoro, niĩ ndĩ mũndũ wa gũtheka, koguo nĩgetha ũhoro wa gũtheka ũthire, ndambire kũhũrĩra bishop nĩgetha rĩu ona tũkĩarie ndakae gwĩciria ndĩratheka nĩkĩ. Koguo tũkĩhoera ngari na ngĩmwĩra nĩ Ngai ũkũririkanĩte. Akĩnjĩra wona ithuĩ tũrauma gũkũ thaa ithatũ ĩ, nĩ niĩ ngũgũtwara nginya stage wĩtĩkie Ngai nĩ okĩte. Na nĩ anguangire. Koguo no wone ũguo, wone mũndũ ta rĩu rĩngĩ, mũndũ ũcio no igua nĩ kũhoya, na twahoete, oka akanjĩra ũtanathiĩ ndathimĩra ngari, ngamũrathimĩra. No nĩ ingĩacokire ndĩmĩnyarare rĩ, githĩ ndingĩanyararire kĩrĩa ndetagia? Ngai akĩmũhe, no ũmũthĩ Ngai nĩamũheire ngari nene. Nake ũngĩ rĩ, ngari nĩyo arĩ nayo rĩ, ĩkĩheo ũngĩ. Koguo ndũkananyarare mũndũ nĩ kĩndũ kĩrĩa enakĩo, ũkoragwo ũrĩ wĩira wa mũndũ. Warũgama ũigua mũndũ agĩkwĩra ndĩraraha wĩira wa gũkorwo atĩ nĩ njĩkĩrĩte raba, ũkamenya nĩ kĩama, na ũgatĩĩa Ngai na ũkambararia Ngai. Kwĩ hĩndĩ vitenge ciĩkĩrirwo mũno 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 nĩ andũ. Niĩ itarĩ ndagĩa kitenge nginya kĩmwe na ndingĩkwĩra gĩtũmi nĩkĩ, ona anga ũmũthĩ, ĩĩ ũmũthĩ ũyũ ndĩna igĩrĩ. Ndingĩkwĩra gĩtũmi nĩkĩ itarĩ, ndirĩ ndaigua kwenda kitenge, ndiendaga. Twarĩ njetha-inĩ, kwarĩ 2018. 2018 twerekeire December rĩ, ngĩrathimwo na vitenge ithatũ. Koguo niĩ ndathire kũruta wĩira kanitha, ngĩmera nĩ nyonete kĩ. Hĩndĩ ĩyo andũ mekĩrire vitenge, makĩnoga ona igĩthira fashion. No niĩ ndathi kũruta wĩira tondũ andorire ndĩ mathabahu-inĩ. Ndikana nĩ bundi mokire nake agĩthiĩ agĩthima nguo exactly na akĩndehera. Na tiga cianyihire ngageria gũciongerera, cikoragwo cirĩ o njerũ tondũ arehete vitenge iria original. Koguo niĩ ndarahaga wĩira wa kĩndũ gĩkĩrĩtwo nĩ andũ makanoga. No niĩ ndĩraraha kĩndũ kĩrĩa ndĩkĩra ndona nĩ ihinda rĩakinyanĩra nĩ kĩa nĩ kĩama. Nawe rĩ rĩngĩ kwĩ gũkorwo arĩa marĩ kũu rĩ, rĩngĩ kwĩ gũkorwo tondũ nĩ mekĩraga mamenyete gwĩkĩra marigagwo rĩu nĩ wĩira ũrĩkũ, no warĩ wĩira harĩ niĩ. Koguo ndũkananyarare kĩndũ kĩa mũndũ, ndũkanahũthie kĩndũ kĩa mũndũ, tondũ nĩgetha Ngai akũhe kĩndũ kĩu wambaga kũreherwo kĩndũ kĩu ũkarora. Ũrĩa ingĩ kwa gũkorwo kũhoyaga mũthuri uma o hĩndĩ ĩno warĩkia mahoya ũkĩinũka kuma kanitha wacia mũthuri na mũtumia ũguo marathi manyitanĩte atĩ rĩu nĩ wendo ũrĩkũ, no thikũ igĩrĩ tutawaona na Ngai mtaachana. Ithuĩ tiguo andũ maugaga thikũ ici mtaachana tu. Ngai akarora akona ũyũ nĩ mũndũ wĩna ũiru, mũndũ wĩna muku, mũndũ wĩna rũmena, ndingĩmũrathimĩra kĩndũ kĩu. Koguo Ngai atũteithie. Jacob indo iria ciothe ahoyaga nĩcio ciambire gũka mbere. Kiugo gĩkoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa verse 7, agĩcoka akĩmera ũũ atĩrĩrĩ, mũthenya nĩ mũnene ona ihinda ti ikinyu rĩa gũcokanĩrĩria mahiũ, nyuithiai ng'ondu maĩ mũthiĩ mũgacirĩithie. No nĩ tondũ ũhoro wa ũtongoria erĩtwo nĩ agathamakagĩra ndũrĩrĩ, no nĩ ũtongoria nĩ wambĩrĩria atĩrĩrĩ, na amaragĩria wega politely atĩrĩrĩ, mũthenya ũyũ no mũnene, ũkai mũnyuithie ng'ondu maĩ nĩgetha moima haha mũthiĩ mwambe mũcirĩitharĩithie, tondũ matiarĩ mathaa ma kũhingĩra mbũri ciao. Mwathani arotũteithia nĩ tondũ nĩ mwega. Thĩinĩ wa verse 8, koguo hau arĩ mũndũ wacayagĩra, nĩonekire nĩ mũndũ wacayagĩra. Kiugo gĩkoiga atĩrĩrĩ, nĩ ngatho Kezia Ragwĩruga, Jehovah help us to pass every test. Ĩkoragwo no Ngai atũteithire, tũbataranagia Ngai mũnene mũno. Aingĩ nĩ arĩa magũaga, tondũ kwae gũkorwo nĩ ithuĩ twarĩ hau, ũkaimagine guka witũ nĩ Ibrahimu maragia na Ngai ũũ, baba witũ nĩ Isaac maragia na Ngai ũũ. Nĩ ũngĩaragĩria andũ? Ndũngĩaragĩria andũ. Ũngĩameraga atĩa? Ona ndũngĩendaga kũmona. No nĩ kĩgeranio kĩarĩ mũromo-inĩ haha tu, kĩarĩ haha. Ngai ageragia kĩgeranio gĩake gĩtikoragwo gĩ kũndũ kũraya, gĩkoragwo kĩ haha. Na nĩgetha wĩhokekeke na kĩndũ gĩaku, ona nĩgetha Ngai akinye handũ akwĩhokere kambuni kana kĩganda, Ngai arekaga wandĩkwo igũrũ rĩgagũcũthĩrĩria ũrĩa ũreka. Ngai akarora akona ũyũ ndigaine ona kũmũhe ona kawĩra ga kũhingũra kairatũ, ga gũtumaga iratũ. Ũgathiĩ kambuni-inĩ, kambĩrĩria kũiya, ũkambĩrĩria gũtunyana, ũkambĩrĩria kũherithia andũ a wĩra, nĩ watuo manager hanini tu. Na nĩgetha ũhoro wĩgiĩ managing indo ciaku ikinyane, nĩgetha Ngai akũhe indo ciaku ũhote gũcimanage, wambaga gũthiĩ kũmanage ciene. Nĩ mũrĩ mwamenya ũguo? Koguo nĩgetha Ngai akwĩhokere cheo ĩyo ya manager, Ngai agakũhe airĩtu na agakũhe atumia, ũkamaherithia, ũkambia gũkoma nao nĩgetha ũmandĩke wĩra. Ngai agakũhe tũmwana na tũirĩtu, ũkambia gũtũherithia ũguo ũgũtũra ũrũraga, ndũrĩ handũ ũkenyitĩria. Nĩkĩ? Koguo na arĩa mandĩkĩtwo, tondũ ndĩramenya namba nene nĩ ĩrĩa yandĩkĩtwo, ikara wĩra-inĩ ũcio wega, treat andũ acio wega, ndũkae kwagaga kũmanengera mũcara wao ihinda rĩakinyanĩra. Nawe wandĩkĩtwo wĩra, tuĩka mwandĩkwo mwega. Ta rĩu ũngĩtũra ũnegenaga, "Ah, mbeca ici ndĩhagwo itindeithagia, nĩ tũraruta wĩra mũingĩ," ũngĩtũra ũnegenaga, mbeca icio itigagũteithia. Ũrĩonaga andũ angĩ magĩthiĩ makandĩkwo, no gũthiĩ marathiĩ na mbere, nowe tondũ wĩ mũndũ wa inegene ndũrĩ, tondũ Ngai nĩ athũrĩte ngoro kana ngoro ĩno ya yendete ũhoro wa mamaring, mtu wa manunguniko, ona tũrarĩhwo tũnini tũre, ndũngĩrathimwo nĩ Ngai. Koguo Ngai arota nĩkĩo ndĩakwĩrire ona bũrũri-inĩ wa Kenya ũguo andũ marauga maica nĩ mathiĩte igũrũ, thirikari ĩno ndĩrĩ ũndũ. Ngwĩraga gũtirĩ handũ Uhuru arokĩra na uchumi. Isiraeli maganĩra Ngai, Ngai aregire kuria mbura ya kũmeria mĩmera. Maandĩko moigaga Ngai oragire nginya mahiũ mao, nginya mĩgũnda yao Ngai akĩrega irio, uchumi ũgĩthũka. Ndiakwĩrire ndũkainage rwĩmbo rwa andũ a social media, we gwaku nĩ wagĩte irio. Ndiakwĩrire tũrĩ andũ ikundi igĩrĩ na tũtingĩhanana. Arongoria mĩhianano, aregia ũhoro wa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, mekũnegena makiuga maguta mena goro, cumbĩ wĩna goro, kĩ kĩna goro, matũ no manegenaga nginya hĩndĩ ya Jesu Kristo. Nĩ kĩruka kĩrĩa kĩa Judas kĩoigire atĩrĩrĩ, nĩ wacio maranegena nginya thaa ici, njiarwo cia Judas, tondũ Judas aikarĩte ũguo rĩrĩa onire Jesu cuba nĩ yetũrwo akwo maguta, oigire ithe maguta macio matingĩendio mateithia thĩni. Ithe tiguo oigire? Jesu akĩmwĩra thĩni mwĩnao hingo ciothe. Koguo Judas rĩ, kĩruka kĩu kĩanegenaga hĩndĩ ĩyo ya Jesu Kristo nokĩo kĩranegena nginya thaa ici. Thĩinĩ wa rũgendo rwa Isiraeli makiuma Misiri, kwarĩ ikundi igĩrĩ. Gĩkundi kĩanegenaga hĩndĩ ya riũa, nĩ tũhĩire mũno nĩ riũa, kaba ũngĩrarekire tũikare Misiri, Ngai akamahe kĩruru. Ningĩ nĩ tũikarire mũno kũndũ gũkũ kwĩna heho, matũ nĩ tũhũtire, ona tũtirarĩa nyama gũkũ Misiri nĩ twarĩaga. Kĩruka kĩu nĩkĩo gĩ social media gĩkambĩrĩria kũnegena, gĩkambĩrĩria kũnegena. Ciana cia hĩndĩ ya tene a Ibrahimu matiarĩ na iganda cia maguta, marĩaga Ngai akamahumba riri. Nawe weruta kũnyitana na ikundi ici cia, niĩ ndĩmĩtaga Judas generation ya manunguniko, marakaraga makoiga nginya ũmũthĩ ũkoraga magĩtetania aciari ao, niĩ korwo atĩ njigua atĩ mami witũ angĩahikirio nĩ ng'ania. Nĩ ũrĩ wa maigua guo atĩ njigua mami witũ marĩ ndũgũ na angĩahikire kũndũ kũna, atĩ akĩhingĩcwo akĩhika gũkũ, niĩ ona ndingĩrĩ thĩna-inĩ ũyũ. Judas generation ĩtũraga na manungu, na ũngĩtwarana na gĩkundi kĩu kĩa Judas generation ndũrĩ ũndũ ũkona mwega. Mũthiĩ kanitha, ũyũ nĩ aikarire nake ahunjirie mũno, ona ndarareka andũ mathiĩ na nĩ anogirie andũ. Gĩkundi Judas generation, njiaro cia Judas itũraga ũguo. Nyingĩ kũrũgamwo nĩ kũina, niĩ ona ndiendaga gũtinda ngĩina nyĩmbo icio na itirĩ na kũ, ndiendete nyũmba cia gĩkũyũ, rũkainũ rwa gĩthwaĩri rĩu maraina atĩa na tia Judas generation ĩtũraga ĩtetaga, matetaga, magateta, magateta, makoraga nginya ma mami mao mamoragie, "Mami, kweli kweli ũyũ nĩwe warĩ atuĩke baba? Ũyũ nĩwe ũnjiarĩte?" Ĩtoragwo ũguo nginya ũmũthĩ manegenaga gĩtĩ gĩa ũthamaki. Matirĩ mona Ngai, matirĩ mona Jesu, na matirĩ mona roho, na no marateta. Koguo nĩkĩo Isiraeli merirwo thĩinĩ wa, wa kĩndũ gĩtagwo Kumbukumbu la Torati, gũcokerithia maathani, makĩrwo ndũkanarũrũngane na mũingĩ. Ĩ mũrũrũngano, Ngai ndakoragwo thĩinĩ wa kĩrĩa ĩtagwo atĩa, mũrũrũngano ũcio wĩtagwo atĩa? Eh? Yes, ikundi-inĩ icio cia andũ arĩa maikaraga thĩ iyo bara, kwa iyo baraza iyo magĩthiĩ gũcira ũndũ ũtarĩ mwega, Ngai ndakoragwo ho. Koguo andũ acio manegenaga, makanegena nginya ũtukũ woka, ndume ĩno nĩ ikarire, riũa rĩoka, riũa nĩ rĩikarire. Matirĩ kĩndũ monaga kĩega harĩ Ngai. Na nĩkĩo Ngai oigĩte nguni erire Musa ngunine rũciaro rũrũ ndĩrerere njiarwa ciao. Musa akĩmwĩra weka ũguo ndũrĩrĩ iriugaga itirĩ hinya na nĩ irĩgũthekagĩrĩra. Agĩtiga. Koguo rĩ Ngai arotũteithia. Nĩ ngatho mũno makĩria mũndũ gwĩtwo ndona nĩ andeithĩrĩria. Benedicta Ndegwa aranjĩra nĩ maandamano. Koguo maandamanaga ũguo matirĩ ũndũ ũngĩ matũraga maandamanaga. Koguo ndũkanetĩkĩre gũthiĩ thĩinĩ wa mũgomo ũcio wao. Ona ithuĩ thaa ici matiragũtwara thĩinĩ wa social media. Data yaku ndũmĩhũthĩre kwĩrorera maũndũ mau. Kaba ũngĩhũthĩra kwĩrorera rwĩmbo, kwĩrorera kiugo, no maũndũ mao tige. Ndũgatete nĩ maguta. Tondũ ndiakwĩrire gĩikaro kĩa mũndũ ũrĩa mũthingu, maandĩko maroiga atĩ ndĩrĩmũtũragia na ndĩmũikaragie na arĩhanaga kũrura tu. Arĩikaraga akĩruraga mũthenya na ũtukũ. Ici nĩ ikundi igĩrĩ. Kĩa mũndũ ũrĩa mũthingu mũtheru mwĩhoki Ngai, ũcio ndakarĩra. No andũ arĩa maregire Ngai, mendagia mwĩrĩ wa Jesu Kristo ta Judas, nĩo marateta bũrũri-inĩ wa Kenya. Koguo tigana na Kenya. Maandĩko maroiga atĩ mũndũ ũrĩa mũthingu nĩ ndĩrĩmũhũnagia na ihũnĩro rĩera kuma irera rĩa kuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki. Koguo Jacob, twĩ haha he Jacob. Jacob thĩinĩ wa verse 8 atĩ makĩmũcokeria. Nĩ ngatho na Jane Kamau nĩ atwĩra nĩ kũrĩ andũ me mũrimũ wa complaining, very irritating people, makũnogagia niĩ manogagia makanogia. Ta rĩu no mararĩrire hĩndĩ ya Mzee Kibaki, nĩ mwamonire Judas generation nĩ ũru, me hypocrite mũru mũno. Nĩo matetaga ũyũ ti mũthamaki mwega, mũthamaki ũtindaga ũkirĩte, kana mũtiguaga maũndũ mau. Maki mock the late Mzee Kibaki, makiuga ona ndoĩ gwathana, ũyũ ti akua. Judas generation ĩrarũrũngana social media, ona tũtikona mũthamaki ũngĩ warĩ mwega ta ũcio. Arĩ mwega no marĩ kuo hĩndĩ ya the late Mzee Moi. Tiga ũguo niĩ ndiagĩkorereire Mzee Kenyatta, niĩ ngĩciarwo nĩ akuĩte. Ũramakora matiarĩ kuo mahana ta niĩ, ona ndiamenyire ũrĩa athamakaga, nĩ kũigua tũiguaga na aciari. No ũramakora thaa ici atĩ ona ũhoro ũyũ magateta nĩ Kenyatta nĩ irima na nĩ athirire. Thaa ici no marateta nĩ Uhuru. Wona thiĩ Judas generation ũrĩa ũgatonye the fifth, ona kaba ũrĩa ũrarĩ ho, ũcio ũrarĩ ho, matũraga ũguo. Matirĩ hingo matagatiga gũteta. Matetaga ũguo. Atĩ tene twagũraga mũtu ciringi 3, na niĩ ona ndirĩ ndagũra mũtu ciringi 3 harĩa ndamenyeire gũtũmwo ndiagũkorereire. Koguo tigana na andũ. Andũ nĩ kĩriga kana nĩguo matariĩ. Jamlek Kabaikũ arauga atĩ makauga nĩ mwega, atĩ no makambia gũtwĩra Uhuru arĩ mwega, ithuĩ to maratwĩra ti mũru. Tigana nao. Wĩra ũrĩa ũkoragwo ũhetwo wa mũthamaki ti kũmũnegenera, wĩrĩtwo mũhoere na ũmwende na ũmwathĩkĩre. Regardless ya nĩ tribe ĩrĩkũ, as long as nĩ mũthamaki aikarĩra gĩtĩ gĩa ũthamaki, mwende, mũhoere, mwathĩkĩre, na ndũkamũrumage ndarumagwo, tondũ Ngai nĩ arahũkaga agagũkinyĩria mathũgũta macio. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, verse 8, makĩmũcokeria atĩrĩ, tũtingĩhota gwĩka ũguo tiga o nginya rĩrĩa ndũru ciothe irĩcokanĩrĩrio hamwe na andũ magaragarie ihiga rĩthenge mũromo-inĩ wa gĩthima, na hĩndĩ ĩyo tũnyuithie ng'ondu maĩ. No igũrũ ũrĩa maroiga tũtingĩhota gwĩka ũguo, na hĩndĩ oro ĩ, oro rĩ, ona, o na hĩndĩ oro rĩu aragia, o ihinda oro rĩu aragia nao, Rakeli agĩũka na ng'ondu cia ithe, nĩ ũndũ nĩwe wacirĩithagia. Nĩ mwaigua Rakeli nĩwe wacirĩithagia. Ciana citũ no cio itoĩ kũrĩithia. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, o hĩndĩ ĩyo akĩaragia nao, koguo korwo ndaririe na andũ aya rĩ, Jacob nũĩ nĩ angĩanugunire, ĩ Ngai ũndũmire gũkũ ona ndirona mũndũ ona ũmwe. Wetereire blessings ciaku ikinyanĩre rĩ, Ngai nĩ akũigagĩra andũ haha. Koguo ndũkanameke matharau. Wakora mũndũ kanitha-inĩ rĩngĩ kũhe gũkorwo tuma tuonane nawe na appointment na nĩ thiaga gaikara, ona rĩmwe nĩ njokaga na haha thĩiniĩ video nĩ ngakoma biũ tondũ ndĩkĩrĩ o mũnogu. Rĩu mũndũ ũcio mũriganĩtie nake ambagia gũcia kiugo, mũgacia kiugo kĩa Ngai, ti stories, kiugo kĩa Ngai, mũkĩrahaga ũira wa Ngai. Ihoya rĩaku no rĩcokere gũkũ, ũririkanĩrwo o gũkũ, igũrũ riuge nĩ acio mararia ũhoro witũ. Ũrĩa nĩ wa Ngai ũkire, me harĩa na Jane Mũcina mararia ũhoro witũ. Igũrũ rĩambie riuge nĩ marathimwo. No rĩu ũngĩikara wĩ iko kwambĩrĩria atĩ nĩ aikarire mũno, nĩkĩ areka na kũrĩa thĩinĩ? Tokorwo no kũrĩa ararĩa harĩa ũguo akĩhakaga akĩrĩa na nĩ tũikarĩte ũkanegena ũkanegena. Koguo ona tũgĩũka tuona nĩ ngĩkũrathima, kĩrathimo gĩtingĩkinyanĩra tondũ ũroka na nĩ ndaikara mũno na harĩa. Na hĩndĩ ĩyo Ngai ekwendaga ũikare haha, kũrĩ andũ mokaga makanegenia. Nganegenio biũ ndaikara na ndaikara mũno harĩa ngweterire, ndikũmenya nĩkĩ ũreka na gũkũ, na nĩguo ndũmanĩte maingĩ, ndũmĩte kiri maita maigana ũna, ngatũma Virginia maita ngamwĩra, we are very sorry, we apologize. Na rĩngĩ kwĩ gũkorwo ta rĩu mũthenya ũngĩ ndĩronaga Jane Mũcino mena ĩno ndamonire nake na mama wholesale, tũmwĩtaga wa wholesale, na nĩ aira ndaragia nao ngakoma hĩndĩ ĩyo nĩrĩa ndokĩrĩte thaa 9 no ũtukũ ũcio ndiakomete, ndaragia nao ndagĩka 2 ngacũnga nginya ndagĩka mũico ngĩra mũtumia ũcio wa wholesale, please njĩtĩkĩrie tondũ nĩ ngũkũhe matũhũhũ nyambe ngome. Koguo kũrĩ mũndũ akanigi na hĩndĩ ĩyo Ngai akũreheire mũndũ rĩngĩ kwĩ gũkorwo na Ngai akareka keyboard ĩhũrwo haha nĩ Davy nĩgetha ũmũgoce tu, tondũ igũrũ hĩndĩ ĩyo Ngai rĩngĩ kwĩ gũkorwo anyoteirie ũgoci wa gũkũ thĩ. Nawe andũ oe microphone wambie gũkũgoca Ngai rĩ, wambie gũthathaiya Ngai rĩ, ti no ũngĩmona. Hĩndĩ ĩyo wona mũndũ akĩhĩtũka amemaliza, tigaga inegene. Kũrĩ andũ mokaga na matiĩrathimĩrwo, na mũndũ ũngĩ ũkaga agoka akinyĩte kanitha-inĩ, na nĩkĩo thikũ ici ndĩrarega kuona andũ. Niĩ o ũrĩa bishop augaga, niĩ ndirĩ Ngai. Tigai gũtũtua tarĩ mũndũ oka kanitha nĩ ona ndangĩingĩra hoe reverend ekuo, ekuo mwĩre ndĩrenda kũmuona, ona ndangĩtonya kanitha agoka na haha okĩte njigua makĩũrĩria na haha, na niĩ ngauga ndirona mũndũ. Nĩkĩ? Mwĩrute gũkaga mũgaturagia maru haha. Ũrokora ndurĩtie maru haha kana ngomete haha thĩ ngĩthaithanĩra njiarwa ciakwa, no ũrũ onawe no ũkĩrage. Koguo wĩrute gũkaga ũkanengera Ngai bataro rĩu. Ngai nĩ niĩ nĩ mũtumia ũrĩa ndoka gũgũthaitha. Ngai witũ arotũteithia nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru. Haya, Winnie Clare aratũtũmĩra thĩinĩ wa 2 Kings chapter 4 verse 3. Nake Elisha akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ ũkahoe mĩtũngi mĩtheri kũrĩ andũ arĩa mũhakainie nao, ningĩ o ta ũrĩa ũngĩhota, nake atũteithie, na Ngai atũteithie gũikarania na andũ wega. Wow! No igua nĩ twaheo maandĩko thĩinĩ wa 2 Kings chapter 4 atĩ agĩka atĩa? Elisha mwĩrire atĩa? Githĩ ũyũ ti mũtumia ũrĩa ũkaga gũtahwo nĩ twana twake tuokaga gũtahwo tũhĩ twĩrĩ nĩ thirĩ, akĩrwo thiĩ ũhoe mĩtũngi. Koguo kũrĩ andũ gũkũ matageithanagia, kana ageithia mũndũ aramũgeithia na ngoro njũru ũguo. Niĩ kaĩ nĩ njĩraga mũndũ ngeithia rĩngĩ, tondũ kũrĩ o mũndũ rĩngĩ kwĩ gũkorwo okire akĩnjeterera gũkũ, rĩngĩ ndĩrĩ o haha tu ngĩgeithia andũ, Ngai akandogori no ũrĩ na ngoro nditũ nawe, na nĩ mangĩmũgeithia arangeithia na haha ngamwĩra ngeithia, njĩra mũndũ ngeithia rĩngĩ na ũndore, na agakĩndora. Nĩkĩ? Ena ruo tondũ wa ũndũ wahanĩkire. Ikarania na andũ wega, onoka kanitha-inĩ tiga gũkaga muoroto waku ngũkaga kuona reverend, niĩ ndirĩ Ngai, ngũkaga gwetha bishop, bishop ti Ngai. Wĩrute gugaga ndathiĩ kĩgongona-inĩ gũcemania na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na igũrũ rĩngĩ njĩtĩkĩria no nyende gũikarania na ndungata ya Ngai ndĩmũhoe kĩrĩra kĩna. Koguo no ti gũka woka gũtuona, ũkaga we kuona Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru akũhe gwĩtĩkĩrĩka, tuonane na twaranĩrie. Mwathani arotũteithia. Haya, kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩrĩ, koguo hau nĩ tweruta Jacob nĩ ahotire kĩ gũikara. Ngai nĩ arorire akĩona ũyũ ndamũtwara Misiri nĩ akahota gũikarania na andũ, na nĩkĩo ũrona Ngai amũtwarire matũra makĩkĩte Ramesese, Gosheni, nĩkuo Jacob athire gũikara na njiaro ciake 66. Atĩ makĩmũcokeria atĩrĩ, tũtingĩhota gwĩka ũguo tiga o nginya rĩrĩa ndũru ciothe irĩcokanĩrĩrio hamwe na andũ magaragarie ihiga rĩthenge mũromo-inĩ wa gĩthima, na hĩndĩ ĩyo tũnyuithie ng'ondu maĩ. Koguo andũ a itũũra rĩrĩ rĩ rĩa Harani rĩ maikaraga marĩ kĩ kĩndũ kĩmwe, atĩ nĩ metanagĩrĩra ng'ondu ciũke magaragarie ihiga rĩnyuo macinyue maĩ macoke marĩoe macicokie. Koguo nĩ andũ mendanĩte na nĩ andũ moaine. Nĩkĩo ũraigua rĩmwe president witũ nĩ atwĩrire ũhoro wa nyumba kumi. Arutire nyumba kumi nĩkĩ? Nĩgetha tũmenyane, tondũ tũtiũaine. Rĩngĩ kwaya gũkorwo mũkora ũrĩa wethagwo thĩinĩ wa thĩ yothe aikaraga hau hanyu na ndũngĩmenya. Na hĩndĩ oro ĩyo na ihinda oro rĩu aragia nao, Rakeli agĩũka na ng'ondu cia ithe, nĩ ũndũ nĩwe wacirĩithagia. Na gwĩkinya atĩrĩ, rĩrĩa Jacob onire Rakeli mwarĩ wa Laban mamawe, na akĩona ng'ondu cia Labani ũcio mamawe, agĩthengerera hau gĩthima-inĩ, akĩgaragaria ihiga, akĩrĩthengia mũromo-inĩ wakĩo. Nake Jakubu we mwene akĩnyuithia rũũru wao, rũũru rũu rwa Laban mamawe maĩ. Koguo arĩ mũndũ warĩ hard working. Nĩ mwaigua ndathire tondũ athiĩte kuona Laban, akiuga niĩ kaĩ no Laban ngũkĩte kuona, ndirĩ maũndũ maingĩ. Arutire wĩra ũrĩa warĩ ho. Nawe tiga gũkaga kugaga ndoka kuona reverend, woka kĩgongona-inĩ ĩno nĩ nyũmba ya thoguo, rutaga wĩra ũrĩa wĩho. Wona hena gĩko ya maĩ ũthambie, oya maĩ ũhure itĩ. Ekire ũguo, anyuithirie ng'ondu maĩ. Wĩ mission yake yarĩ athi kwa Laban akethe mũtumia, no ambire kũruta wĩra ũrĩa warĩ ho. Nawe kwae gũkorwo thĩinĩ wa kambuni nginya arĩa mandĩkĩtwo. Yesu andĩkĩirwo kũrugaga cai na kũhuraga metha, no nĩ wĩgũ ũngĩkora rĩrĩ wakora dustbin hau ihũrĩte rĩ, rutaga wĩra ũrĩa ũroneka. Ngai nĩ endete mũndũ ũtarutaga wĩra, mũndũ ũrutaga, mũndũ mũtana na mwĩrĩ wake, ti mũtana wa ũmaraya. Mũndũ mũtana nĩ atĩrĩrĩ, reke hũthĩre Naftali ũyũ wakwa anjoyagĩra kamera haha. Naftali wĩra wake nĩ wa videographer. Oe video, nĩ ekaga editing, ũcio nĩ wĩra wake wa kerĩ, na nĩ ekaga graphics. No mũno makĩria twamuoire tondũ wa kamera. No oka gũkũ rĩ, akĩtwĩra wega, na ta rĩu harĩ wĩra araruta wa TV, nĩ tũra rebrand TV. Na ti ithuĩ twamũheire wĩra ũcio, nĩwe wakirire akiuga atĩrĩ rĩrĩ, na nĩ tũrabatarania harĩa logo ĩrĩa ya Theophilus ndĩikarĩte wega, kĩna gĩtiikarĩte wega, na andũ aingĩ marambia kũnjĩra atĩ nĩ irathondekwo wega. Akĩambithia akĩambia gwĩka ũhoro wa graphics tondũ enaguo, no ndatũrutĩire wĩra wa graphics tũkiuga atĩ nĩguo ũyũ we nĩ wĩra wa kamera. Agĩthiĩ akĩruta ũrĩa akorire akĩona araruta ũcio, nĩ araruta wa editing, na no ekaga wĩra wa cleaning. Nĩ arĩ gataurũ nyonaga ehe nako haha akahang'a gwetha maĩ, ta rĩu ndarerĩgĩte kuoya video arokire ira. Oka ira ndĩrona arathiĩ gwetha gatambaya gake oke ahure, atigaga ahura kamera, na ti wĩra wake wa kũhura, ahure na acige. Mũndũ ũcio no mahanane na mũndũ ũrĩa atĩ niĩ ndandĩkĩirwo video peke yake, okorwo he wĩra ũngĩ nyongererwo mũcara. Ngai arotũteithia. Tũgĩkoroga kanitha ithuĩ ndũkorogete, ithuĩ gũtirĩ hĩndĩ warĩ bundi wa moko, bundi wa koroga. Ĩĩ tũkarĩkia kuoya video haha, agekĩra kĩaburoni gĩake haha, makambia wĩra wa koroga. Ũguo no kũrĩ mũndũ ũtarĩ mũtana na mwĩrĩ wake atĩ ndarĩ ũndũ ũngĩ angĩka. Ngai arotũteithia. Nĩ tondũ nĩ mwega. Nawe kĩrathimo Ngai ndageraga atĩ ta rĩu niĩ ndĩciria atĩ Ngai arĩgeraga o kũhunjia. No ngerere handũ kĩgongona-inĩ hena karatathi na Ngai agakorwo arenda kũnjĩra na handũ haha ti hega, thambia haha, hura haha. Koguo through gwĩka wĩra ũcio ndona ũrĩ wagĩrĩirwo gwĩkwo wa Ngai, rĩngĩ kwĩ gũkorwo kĩrathimo gĩkũgerera ha. Koguo nawe tiga gũkaga atĩrĩrĩ atĩ rĩu we ũkire ũkũina ndĩhoke mwathani rũgendo-inĩ, nginya curtains ici nĩũĩ nĩ icokagio no ndũngĩcokia tondũ we ũkire nyũkire kuona rĩcho. Ndirica ici nĩũĩ nĩ ihingũragwo no ndũngĩhingũra, itĩ ici nĩ ihuragwo no ndũngĩhura tondũ njũkire. Rĩrĩa tũgũtuĩka tana atĩ nginya wĩ kambuni-inĩ no ũthiĩ ũkore kĩoro kĩna gĩko ũrore wone, na ndikwenda mũndũ ũngĩ ũkĩone gĩko gĩkĩ ndige ndahura tondũ nĩ ũgwati. Nĩkĩo igua ũkageragia gũthondeka na ũkageragia kũrora. No ũthiĩ ũkore mũndũ rĩngĩ kwae gũkorwo ateire gĩko kĩa mwana hau kana gĩko kĩ hau na ti kĩega. Rĩu rĩngĩ kwae gũkorwo atumia no matige maikia diapers cia ciana haha, rĩngĩ gĩtoo kĩu unfortunately kĩgwe. We tondũ ũngĩhutia takataka ĩgũikara atĩa? Ĩgũikara hau. Na rĩngĩ kwĩ gũkorwo Ngai ĩgwĩtĩrĩire ũhithe nyũmba yake njaga, woe gĩtakataka kĩ garbage bin kĩu ũkĩige wega ũgĩkunĩke o ũguo tu wĩra, no tondũ ti wĩra waku. Kaĩ acio angĩ meha? Kaĩ vinji ũrĩa ũhataga gũkũ nja wa kanitha kathire kũndũ ũkĩhate ta vinji ũmwĩre haha na haha hena gĩko na haha na hena gĩko. Ngai arotũteithie. Niĩ mararamici marĩa ndehagĩrwo gũkũ rĩ, ũkamaka atĩ kaĩ kanitha ũtathambagio, kaĩ indo-inĩ itahuragwo to cironeka cina rũkũngũ, na nĩ mũndũ ũkire gwetha muoyo akũhe ũkamũria atĩ ĩ wagĩrire kĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndokire kũiguaga kiugo. Ũkamũria na to Ngai nĩ arakuonirie hau hena gĩko woete jukumu ĩrĩkũ nĩgetha ũthiĩ ũkahure. Koguo Ngai arotũteithia. Na nĩkĩo wonaga andũ ngwĩraga wona andũ matũra na maũndũ mamwe ndũkecokagĩre. Ngai ũyũ nĩ Ngai mwĩhokeku, he is so faithful atĩ Ngai arĩhaga wega na wega, na ndũngĩka Ngai wega agwĩke ũru. Andũ aingĩ metĩire mũndũ agĩtĩĩra Ngai ndarĩ ũndũ angĩhota kũwĩka tondũ arona ndirĩ wa level ĩyo nĩ ndeherire. Koguo arĩa mandĩkĩtwo, arĩa marutaga mawĩra ma kwandĩkwo, tiga kũroraga atĩ niĩ ndandĩkĩirwo ndĩ secretary, kwaya gũkorwo Ngai nĩ arona kaũndũ kangĩ kũu ũngĩgeka ũtuĩke wa kũririkanwo. Mwathani arotũteithia. Thĩinĩ wa verse, twĩ verse K, verse 11, Jakubu agĩkĩmũmumunya Rakeli akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene akĩrĩra. No igua nĩ anĩrĩra, amba kũrĩra, arĩra nĩkĩ? Akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene akĩrĩra. No nginya irĩro iria Esau mũtikanarĩhe. Esau arĩrio maita maigana nĩ mũthuri ũyũ ekũrĩra. Ndũkanacaithie mũndũ, Ngai nĩ akinyanagĩria. Nĩ amba kũrĩra rĩa mbere na gũtirĩ mũndũ wamwĩra rĩra, atĩ akĩanĩrĩra akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene akĩrĩra. Ndũkanacaithie mũndũ, ndũkanarĩrithie mũndũ, no ũkarĩra. Ndĩaririkanire mũthenya ũngĩ kaũndũ ndekirwo ngĩigua ngoro yakwa ruo mũno, ngĩririkana Ngai akĩndeithia, ngĩ flashback ngĩona ai kaũndũ gaka nĩ twagekire tũrĩ airĩtu. Twaceraga twĩ ngurubu ya airĩtu 12 twĩ primary, na twekire kaũndũ kau twĩ class 7, na ndĩrakonire oro rĩu. Ndĩraikara ndĩaturia maru ndĩra Ngai nĩ ndekire, ndũkanginyĩrĩrie ũru ũcio, nĩ ndahera. Koguo nĩ kũrĩ kaũndũ wĩkaga ta rĩu ona ũngĩrora maũndũ marĩa mamwe ũragerera thaa ici, ũ flashback harĩa thutha nĩ ũkuona ũrĩa wokire 1 2 ũguo tũmaũndũ tũu tũrathiĩ tũgĩũka. Koguo mũndũ ũgwĩtwo Jacob Nĩ arĩra kĩrĩro kĩa mbere kĩrĩa arĩrithirie mũrũ wa nyina kĩa mbere, akĩmũtunya ũrigithathi tondũ wa mũkimo wa njahĩ wa ndengũ. Wa kerĩ akĩruga inyũngũ, akĩrathimwo kĩrathimo gĩake. Wa gatatũ akĩrĩra nyingĩ kĩrĩro kĩingĩ nĩ tondũ wa baba wao kũmwĩra ndarĩ na kĩrathimo kĩngĩ gĩake. Maandĩko maigaga ningĩ Jakubu agĩkĩra Rakeli atĩrĩ, atĩ nĩwe mũihua wa ithe na atĩ nĩ mũrũ wa Rebeka. Rakeli agĩgĩteng'era akĩhe ithe ũhoro ũcio. Ithe Nahoru ateng'erire kũmũhe ũhoro ũcio. Amũheaga nĩkĩ ũhoro ũcio? Tondũ nĩerwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jacob. Esau arĩrire nĩkĩ? Kĩrĩro kĩa Esau arĩrire nĩ tondũ wa mũndũ mũka kana mũhĩrĩga wa mũhĩrĩga wa ĩtagwo mũhĩrĩga wa mũhĩrĩga wa Sara. Rebeka nĩwe watũmire Esau arĩre. Atũmire arĩre nĩkĩ? Nĩ tondũ wa kũmũiyĩra, kũiyĩra Rebeka, kũiya kĩrathimo kĩa Esau agĩgĩtũma kĩneo Rebeka, Jacob. Nake Esau agĩthiĩ Rakeli. Nake Jacob agĩthiĩ Rakeli amũmumunya ũrĩa mamumunyanaga, akĩrĩra mũno. Koguo akĩrĩrĩra hau mũndũ mũka no ekũrĩranga nĩ andũ aya aka. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, na gũgĩkinya atĩrĩ, verse 13, atĩ rĩrĩa Laban aiguire ũhoro wa Jakubu mũrũ wa mwarĩ wa nyina, agĩteng'era agĩthiĩ akĩmũthagania, akĩmũhĩmbĩria, akĩmũmumunya, akĩmũtwara gwake mũciĩ. Nake Jacob agĩkĩhe Laban ũhoro wa maũndũ macio mothe. No igua akĩteng'era, Laban aigua agĩteng'era agĩthiĩ akĩmũthagana. Koguo Laban nĩkĩ gĩatũmire nĩwe wathagana Jacob? Haha tũgatonya harĩ kĩndũ gĩtagwo altars. Nĩ altar nginya mbĩngu tũmaĩ, nĩ altar ya mũthemba ũrĩkũ ĩkũgiaga kana ĩkagia mũndũ ũcio ũngĩ? Maandĩko makoiga ateng'ereire agĩthaganwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Laban. Laban nĩ kuga atĩa? Kwarĩ na igongona igĩrĩ. Kwarĩ na igongona, ici nĩ igongona, he kĩgongona gĩoka na Jacob, he kĩgongona gĩoka na Laban. Kĩrĩa gĩatũmire nĩwe wamũthaganire nĩkĩ? Altars nĩrĩa tũmĩtaga nĩ connection ya maroho, spirits, maroho macio. Jacob arĩ mũhenania, arĩ mũici, arĩ mũtunyani. Altar ĩrĩa yarĩ thĩinĩ wake. Laban arĩ mũhenania, arĩ mũtunyani. Ũguo macio mothe nĩmo marĩ marĩ maroho. Koguo maroho maya nĩmo ma welcome Jacob. Nĩmo maandĩko maiga atĩ agĩteng'era, akĩmũthagania, akĩmũhĩmbĩria. Koguo rĩrĩa rĩothe handũ hothe ũrathiĩ nĩ kũrĩ kĩ altar ĩgũtũngaga. Ta rĩu ũngĩthiĩ thoko, wathiĩ rĩngĩ kwaya gũkorwo gĩkomba, wathiĩ gwetha nguo, ũgĩthiĩ gwetha harĩa itonyero-inĩ no ũrĩcemania na roho ũrĩa ũgũgũtha ũgũkwĩra karibu. Ũgĩtonya ngari, ũgĩtonya kũ, harĩ o roho ũrĩa ũgũkwĩra, kana o itũũra rĩothe ũrathiĩ ũthiĩ ũgakwĩra, tondũ nĩkĩ? Nĩ roho ũrĩa ũrĩ thĩinĩ waku. Koguo ndũkanahiũhe kwaria negative igũrũ rĩgiĩ kũndũ. Ona ũkĩhika, ũhikaga kũndũ kwĩna rĩngĩ wĩ mwenyewe wĩna roho ũcio. No ũkorwo tiguo wĩkaga, no kũrĩa ũciarĩirwo nĩ tondũ wa thakame na maĩ. Kwanyu mũciĩ nĩguo gwekagwo nĩ acũcata. Koguo ũgathiĩ ũkahika kũndũ, ũka welcome, mũgatigĩrĩra nĩ mwacemania na mwanake ũcio, mwanyitithanio. Na mũkanyitana nake maroho marĩa enamo, mũkanyitithanio nake. Koguo wĩmenyagĩrĩre ũgĩthiĩ kwandĩkwo, ndũrĩ hingo ũngĩtuĩka Isaka ũthiĩ wandĩkwo nĩ Laban, Ngai ndangĩtĩkĩra. Koguo wĩ mũtunyani, angĩkorwo nĩ watunyanirie ũkiuma Kenya nginya arĩ na arĩ ithe witũ menja wa bũrũri wa Kenya, a Teresa Wanjikũ nĩ mũraigua, na Jacinta Wambui, angĩkorwo nĩ watunyanirie wĩ Kenya, wathiĩ kũrĩa ũgacemania na Kamau mwerũ wa mbere, akamba ũgacemania na wĩ altar-inĩ ya ũtunyani, ũru andĩkanaga na ndarĩhanaga, ũka karibu sana, ndutĩra wĩra haha, no no agagũtunya. Koguo wĩmenyerere, nĩ altar ciakenanĩire, tondũ ũyũ akĩrĩ mũici, ithe nĩ kũguĩma guĩma, agĩcoka akĩhenia baba wao, akĩmwĩra mwĩrĩ nĩ wa Esau ĩ, no mũgambo nĩ wa Jakubu. Akĩmwĩra nĩ Esau baba, akĩhenia ithe. Rĩu nĩkĩo ũrona kĩgongona kĩu nĩkĩo kĩamũnyitire ũgeni. Na tondũ Nahoru arĩ muoyo rĩ, baba mũkũrũ wa Jacob, nĩkĩ kĩagiririe athiĩ kuo? Aregire gũthiĩ gũikara kuo nĩkĩ? Altars igĩcemania ikĩnyitana, na no nginya angĩaikarire kwĩ mũndũ mwara, mũndũ wĩ maheni na mũndũ mũtunyani. Aikarire kuo nĩkĩ? Nĩkĩ gĩatũma? Tondũ nĩguo ekire akiuma kwao. Ndatigire oraganga magongona macio mothe, ndatigire amaharagania, tondũ mabataraga maandĩko maraiga nake angĩkorwo nĩ mwĩhia thĩinĩ wa Leviticus, angĩkorwo nĩ mwĩhia uimbũre wĩhia wake, tondũ Ngai endaga tu o confession, ũga confess, Ngai, ngiuma gwitũ nĩ ndaire, nĩ ndaganire, nĩ ndahenanirie, nĩ ndatunyanire, nĩ ndĩkire. Ngai, ndagũthaitha ũndekere wĩhia ũcio na ndũkareke mawaganu mau makinyĩrĩre njiarwo ciakwa. Nĩ mwanyita ũrĩa connection ĩthiaga? Koguo ũguo nĩguo gũthiaga, gũthiĩ ũkandĩkwo nĩ mũndũ, mũndũ mbia itanyitaga moko, nawe tondũ wĩna kĩrĩa financial curses itingĩnyita moko, ũkandĩkwo igĩthiaga mahoro-inĩ, mahoro-inĩ, mahoro-inĩ. Ngai arotũteithia. Sisili kana Cecilia kuga woi na kufanya kazi Saudi Arabia. Yes, ĩgũthiania tu, ithuĩ tũtiguo Saudi Arabia kũrĩ andũ mahũragĩrwo kũu na kũrĩ andũ moragagĩrwo kũu, kana tiguo a Kenya, na kũrĩ andũ mokaga magatwĩra ũ niĩ ndirĩ ndaigua ona ndĩaga ngaigania ngaigaha njĩkaga njĩkaga gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ. Altar ĩrĩa watigire wahanda gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, ũgĩkinya Saudi ũgakora ĩgwetereire, ĩgakwĩra karibu. Angĩkorwo gũkũ Kenya ndwatigire woraganga kĩgongona kĩa ũmaraya, ũgũthiĩ gĩkore kũrĩa wambie kũherithio nĩ immorality, tondũ nĩ yarahũkaga ĩgakwĩra tũtitiganĩte nawe. Angĩkorwo wĩ gũkũ warĩ na ũhoro wa ũtanathiĩ Saudi ĩyo, warĩ na ũhoro wa ũgakoma na mũthuri ũyũ wene, ũgakoma na mũthuri wene, ciathi kũrĩa nĩ athuri ene megũkuma thutha, na atumia acio makũnyita nĩkĩ megũgwĩka? Gũkũhũra na gũkũherithia. Koguo nĩkĩo ũraigua mũtikaheneke ngoro, Ngai ndanyũrũragio thĩinĩ wa Galatia. Confess ubora wĩ bũrũri-inĩ waku, nĩkĩo tũigua tukiuga tũgetia tukauga my motherland, tondũ ĩno nĩyo bũrũri wakwa. Ona Kenya arĩa me mabũrũri matiganĩte mahetwo ma citizens ma mabũrũri macio, mĩgũ nĩ maikara makauga ndĩrathiĩ mũciĩ, ndĩrarĩ mũciĩ, na no igua kwao nĩ kũrĩa, no araka kĩ gũkũ akaiga ndĩrathiĩ mũciĩ. Koguo rĩ, Ngai witũ atũteithie, kanitha wa Ngai, na atũririkane, nĩgetha ũririkane kũraganga magongona marĩa ona tigo wa Kenya acio marĩ nja wa bũrũri. Tokorwo mũrauga atĩ hau mũkauga atĩ kaba ũguo tũtarĩ twathiĩ nja wa bũrũri, ũkiumĩte kaunti ĩno ũgathiĩ kaunti ĩrĩa ĩngĩ, ũrĩa watigire wĩka Kisumu County, wakinya Nairobi County, maroho macio makore makwĩre karibu. Tiga ũguo ũkaribicagwo itũra rĩrĩa, itũra rĩrĩa ũrĩ, itũra rĩrĩa ũrĩ, ũkamba ũkanyitwo ũgeni nĩ ũgathiĩ gaburoti karĩa kaiyaga kana gaburoti karĩa kena mĩici, nĩko kambaga gũkwĩ wonaga nyũmba, ũgaikara kuo nawe, ũkamba gũtunywo hanini. Angĩkorwo nĩ wanaiya, wanatunyana. Koguo Ngai arotũteithia nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mũtugi. Haya, na nĩ mũnene. Ngai arokĩgocwo. Irene Nyangaraiga, thank you mam, nĩ wahingũra maitho. Koguo ũtangĩ deal na alteo, ũconfess. Angĩkorwo wĩ nja wa bũrũri na nĩ ũĩ ũrĩa wekaga wĩ Kenya, umbũre wĩre Ngai, niĩ nĩ niĩ ndekaga ũũ no no no, Ngai nĩ ndahera. No ndũgathi kwĩra Ngai atĩ ndoka kũhera mawaganu marĩa njĩhĩtie na marĩa itehĩtie. Ngai, angĩkorwo nĩ ũrona nĩ harĩ rĩhia ũkiui mwaganu, ndwĩre Ngai nĩ njũĩ waganu ũrĩa ndekaga, ndekaga ũũ no no. Nĩũĩ mũndũ ndangĩhenia, mũndũ ndangĩhota kwĩhenia. Koguo Ngai atũteithie nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mũtugi na nĩ mũnene. Gertrude Priscilla akauga, your blessing will follow you and overtake you, and your curse will follow you the same. No igua kĩrathimo gĩgũkuma kĩ angĩkorwo Kenya watigire wahanda maũndũ mega wathiĩ. Koguo arĩa marĩ nja wa bũrũri, ndĩngĩ determine atĩ nĩ mĩaka igana ũikarĩte nĩgetha ũtonge. Nĩ ũrĩa igũrũ rĩkũĩ. Ngai akarora kona ũyũ ndĩna kĩhoto gĩa kũmũririkana. Koguo o ũguo kĩrathimo kiumaga, noguo kĩrumi gĩkinyaga. Haya, Kate arauga, my sister is going through those altars of lies due to marriage. Ngai arokĩmũririkana na wega, oimbũre na warie na wĩre Ngai. Cecily Wangeshi akauga, oi Mwathani, njiguĩra tha, njohera mehia makwa mothe, nyunagĩra maroho marĩa mothe moru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Stanley Mwenye akauga, koguo nĩ magongona marũmagĩrĩra mũndũ nĩguo. Winnie Claire akauga, that's true, Reverend. Haya, Waithĩrũ wa Njĩra akauga, yakorwo warĩ na mũthuri na arĩ ũmaraya no gĩgũbuate. Reverend, Ngai ndarĩhagĩria mũndũ mawaganu ma mũndũ ũrĩa ũngĩ, nĩ mawaganu marĩa wĩkĩte we mwenyewe. Koguo kũngĩkorwo we nĩ ekaga ũguo, kĩrĩa gĩkaga ĩ-affectaga generation yake, ĩ-affectaga gene tondũ wa hinya wa thakame buataga ciana ciake. Koguo Ngai arogĩtũteithia thĩinĩ wa verse 13. Ngai arogĩtũririkana tũkahera Ngai, tũgatwĩrwo, tũgakwĩrwo tũrekere mawaganu marĩa mothe twĩkire twĩ matũra-inĩ marĩa twaciarĩirwo, marĩa twathomeire, marĩa twarereirwo. Nĩ ithuĩ twekire ũguo. Ona matũra marĩa watũrehire kana mabũrũri marĩa watũrehire, nĩ ithuĩ twaganĩte ũguo, nĩ ithuĩ twĩhĩtie na tũgeka maũndũ macio mothe. Tũrekere no tũtherie na thakame ya Jesu Kristo. Amen. Haya, verse 13 na verse 14. Laban, Laban agĩkĩmwĩra atĩrĩ, ti itherũ niĩ nawe tũrĩ a mũthimo ũmwe, ona a mwĩrĩ ũmwe. Nake Jakubu agĩikarania nake mweri mũgima. No igua nĩ Laban amwĩrire, ũnyite kĩgongona kĩu ũrĩa kĩraria. Amwĩrire atĩ, agĩkĩmwĩra, ti itherũ niĩ nawe tũrĩ a mũthimo ũmwe na a mwĩrĩ ũmwe. Nĩkĩ gĩatũmaga amwĩre ũguo, tũrĩ a mũthimo ũmwe? Andũ aingĩ no mecirie rĩngĩ kwe gũkorwo nĩ tondũ wa a blood relationship, but yarĩ kĩndũ gĩtagwo nĩ altar ĩrĩa yarĩ thĩinĩ wa mũndũ. No wĩikaranie na mũndũ, ũgekora nĩ wambĩrĩria gũkoma we mwenye, ũkaigua mũndũ ũcio nĩ aranogia, ndirenda gũikarania nake. No ũikaranie na mũndũ, ũkaigua nĩ mwa connect spiritually, ũkaigua mũndũ wa ndirenda kũmũtiga, ndirenda tũikarange nake ũguo. No taguo. Koguo nĩ kũrĩ andũ makoragwo waigua akiuga a mũthimo ũmwe, nĩũĩ nĩ andũ maumĩte mũthirimo-inĩ ũmwe. Nĩkĩ gĩatũmire amwĩre ũguo, tũrĩ a mũthimo ũmwe? Nĩ tondũ ĩno nĩ mbeũ. Ũmenye Jakubu menda na Esau ciarĩ ndũrĩrĩ igĩrĩ. Koguo mbeũ ĩno yaumĩte kwa Rebeka ya Jakubu, nĩkĩ aramwĩra tũrĩ a mũthimo ũmwe? Nĩkĩ gĩatũmire mwĩre tũrĩ a mwĩrĩ ũmwe? Yes, marĩ a mwĩrĩ ũmwe, mehumbaga nguo ĩmwe. Koguo ũngĩkaigua mũndũ akiuga atĩ tũrĩ a mwĩrĩ ũmwe, ũkamba ndũkahiũhe kuga amen, tondũ akristiano thĩna wao nĩ kuga amen. Mũndũ akiuga tũrĩ a mwĩrĩ ũmwe, nĩ arona nguo ĩrĩa rĩngĩ kwa gũkorwo ehumbaga, nguo ĩrĩa ehumbĩrĩte nĩ ya ũtunyani. Akiuga ũyũ tũrĩ a ũyũ tũrĩ a rika, tũrĩ a mwĩrĩ ũmwe, tũrĩ a roho ũmwe, nawe no kuga ameni, ameni, ameni. Ngai witũ ũrotũteithia nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mũnene. Koguo maroho macio makoragwo makĩgayanwo. Koguo ĩkonania mũndũ ũyũ he kĩndũ maciaga in common, either spiritually, physically, mentally, ũguo nĩguo gũthiaga. Koguo nĩ Ngai mwega na Ngai mũtheru. Koguo maroho marĩa marĩ thĩinĩ wa Laban nĩmo marĩ thĩinĩ wa Jacob. Mbeũ ĩrĩa yarĩ thĩinĩ wa Jacob nĩyo yarĩ thĩinĩ wa Laban. Nĩkĩo Jacob aramwĩra tũrĩ a mũthimo ũmwe. Nĩkĩ? Tondũ nĩamenyaga mbeũ yao nĩ ya gũtunyana, kana tiguo? Nĩ andũ arĩa ara a gũtunyana na andũ a maheni. Nake Jacob rĩu korwo nĩ acokirie no haha tũtakĩrirwo rĩ, toko nĩ augire amen, hallelujah, bas. Na tondũ marĩ a mwĩrĩ ũmwe na mũthimo ũmwe rĩ, magĩikarania marĩ erĩ. Na nĩkĩo ndakwĩra mũthiaga mũgaikarania mũrĩ erĩ, mũgekora mũrĩ erĩ hamwe. Roho ũrĩa sorry, roho ũrĩa ũrĩ thĩinĩ waku ũgakora nĩ mwe connect na mũndũ ũcio. Ona mũtungatĩri mũthiaga mũga connect na mũndũ ũcio ũkona haiya. No no ũngĩthiĩ kuo wĩhithĩte nĩ wonaga nĩ ndĩraremwo, nĩ ndĩraremwo, nĩ ndĩraremwo, nĩ ndĩraremwo, nĩ ndĩraremwo. Ũguo. Koguo maikarire mweri mũgima. Mweri mũgima rĩ, nĩ waya maroho rĩu nĩgetha maingĩrane wega biũ, nĩgetha macoke mambie nditi. Maandĩko makĩgĩa nake Laban akĩũria Jakubu atĩrĩ, kaĩ kwĩ hĩndĩ ũngĩndungatĩra oro ũguo tũhũ nĩ ũndũ atĩ we wĩ mũigua? Ta kĩnjĩre kĩrĩa ũngĩheo gĩa ũtungati waku. Nĩwaigua? Ithe ndũngĩciria ũyũ nĩ mama mwega mũno. No tondũ harĩa nĩ amwĩririe, nĩ harĩa akinyagia ndũmĩrĩri kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Jacob. Nake Jacob ndanyitaga. Nĩkĩo aramwĩra we Jacob, tũrĩ a mũthimo ũmwe. Jacob akauga na nĩguo. Tũrĩ a mwĩrĩ ũmwe na nĩguo. Koguo harĩa nĩguo amwĩririe atĩrĩrĩ, tondũ nĩ a mwĩrĩ ũmwe na nĩ a mũthimo ũmwe rĩ. Rĩu harĩa nĩho amwĩrire atĩ kongĩkĩndungatĩra oro ũguo tũhũ, warokĩingĩra maheni na ũtunyani. Akĩmwĩra ũguo nĩguo andũ arĩa mũrĩ a roho ũmwe ona makwandĩka, mũrĩ a, ta rĩu ũngĩrora wone rĩrĩa ũratunya Ngai werekagĩrio kũrĩ andũ atunyani. Rĩrĩa ũrahenania atĩ rũgamai na igũrũ andũ arĩa marutaga gĩcunjĩ gĩa ikũmi tũhoe, na nĩ wĩ mũndũ wĩrĩga ũkarũgama ũkauga atĩ we Ngai, na ũgakĩhoerwo igũrũ rĩkona ũyũ nĩ mũtunyani. Gatagatĩ-inĩ nũngĩ no ũrore ũkona nĩ itagĩtunyana gĩtakĩiyaga, but thĩinĩ wa kĩroho wĩ mũtunyani. Leave alone ona gũtunyana atĩ ũhoro wĩgiĩ mbeca, no cikorwo ti mbeca ũguo ũngĩciria, no ikorwo we wĩ mũtunyani, ũtunyaga Ngai mathaa make tondũ o mũthenya o mũthenya. Nĩkĩo wonaga government ya Kenya ndĩrĩ handũ ĩkorio matu-inĩ. Nĩ government ya Kenya ĩkoragwo ĩnetere o mũthenya. Government nĩ ũbatiĩ kũruta wĩra mathaa maigana? Mathaa marĩa official ma government nĩ 8 hours. 8 hours rĩ, government ĩkoragwo ĩrutĩte mathaa merĩ. To mathaa marĩa mũndũ abatiĩ kũruta wĩra nĩ mathaa ikũ. Koguo ithaa rĩa lunch hour government ĩkoragwo ĩkũnengereirie, nĩkĩo ũiguaga nĩ lunch hour. Government yendaga kũmenya kana ũrathiĩ lunch kana ũrathiĩ kĩ, bata nĩ ndĩ ithaa rĩu nĩ rĩeheria. Ithaa rĩrĩa ũrathiĩ rũcinĩ morning devotion, government ĩkoragwo ĩyeheretie ũthiĩ wĩke ũrĩa ũrenda gwĩka, koragwo ĩyehereirie. Koguo government ndĩrĩ handũ ĩkorio nĩ Ngai ĩ mathaa makwa me nawe mathaa macio merĩ nĩguo thiaga mũceneneko na nĩguo thiaga kũrĩ Judas generation, ũgathiĩ ũkaiga atĩ Waititu ararĩ na cigana, Raila ena cigana, Ruto akinyĩte. Icio nĩcio ndeto iria andũ mathiaga. Koguo ũgakorwo wĩ mũtunyani mathaa merĩ ma Ngai. Nĩ ũnengeraga Ngai mathaa make, tondũ thĩinĩ wa mathaa ikũmi mathaa merĩ makoragwo marĩ ma Ngai. Koguo Ngai arotũteithia nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru. Thĩinĩ wa mĩthenya 30, ta rĩu ndiũĩ kana andũ no maririkanaga kũhoya thikũ ici ithatũ. Andũ matiririkanaga kũhoya thikũ ici, ndiũĩ kana nĩ ũririkanaga. Arĩa maririkanaga Ngai arokĩgocwo. Arĩa tũkoragwo tũgĩthiĩ ũkaririkana hĩndĩ na thikũ ithatũ cia Ngai, nĩ njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩruta thikũ icio cia mathaa macio. Ona ũtukũ nĩkĩo ũigua mũndũ toro mathaa marĩa ũbatiĩ gũkoma nĩ mathaa 8. Mathaa 8 nĩho toro rĩu nĩ ũkomete toro mũingĩ ũrĩa ũngĩkomwo wothe. Nĩkĩ gĩatũmire mũndũ aheo macio? Nĩgetha merĩ government yambire kũnengera Ngai. Koguo we nĩwe ũĩ mathaa maku ũhũthagĩra na kĩ. Rũcinĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo ũrenda ũkome, tondũ tũkiuga wĩingĩraga wĩra thaa 1 kana thaa 2. Thaa 1 Ngai nĩ agwetere inwe na ithaa rĩaku. Ithaa rĩa thinacara gũkorwo wĩ nyũmba-inĩ ya Ngai ũkĩra Ngai nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega, Ngai ndakwambararia. Ngai arotũteithia nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru. Na nĩkĩo ngwĩraga ta rĩu no muge nĩ mũrutaga inyuĩ mathaa manyu, nĩ mũrutaga nĩ harĩa mũtoĩ, ona mũrutaga makĩria na mũtihotaga gũ claim back thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai. Nĩ harĩa mũtoĩ, mũkoragwo na bishop mathaa, tũkoragwo na inyuĩ mathaa macio nĩ mathaa 5. Hwaĩ-inĩ nyingĩ tũkorwo na inyuĩ mathaa maigana 2, mathaa maigana 7, ona mũrutĩte makĩria ma ũguo mũndũ angĩciria. Na angĩkorwo mũrutĩte makĩria ma ũguo mũndũ angĩciria kana angĩhota gwĩciria rĩ, nĩ harĩa mũtamenyaga atĩ ta rĩu aya online onakorwo nĩ ũndũ ũrĩa matingĩa. Ona Alice wangu nĩ ekuĩte kwa masaa Mungu nisaidie, tondũ ndoĩ mũtiũĩ mathaa maya inyuĩ nĩ inyuĩ nĩ harĩa mũtarĩ mwaria. Ngai mathaa maya njũkagĩra kũigua kiugo gĩaku nĩ marĩa ndakũheire ma gĩcunjĩ gĩa 10, nĩ harĩa ũtarĩ waria. Nĩkĩo ũroiga nĩ acokagia. Rĩu nĩkĩo we ũtakoragwo thĩinĩ wa list-inĩ ya rĩrĩ andũ arĩa mararĩhwo, tondũ ndwamwĩrire. Ngai onaga tu o mũndũ agĩũka. Agĩũka ithuĩ tũiguaga Kenya nĩ kũrĩ sitting allowances. Rĩu we nĩ ũkĩrĩtie, rĩu ndũrĩhagwo mathaa maku 7 tondũ ndũigire. Nĩ mwanyita? Nĩ wanyita Pastor Josephine? Ũkoragwo wĩho ũgaikara ũguo. Igũrũ nĩ rĩihũragia, mũraika nĩ augaga ũcio okire na ndagĩka cigana ũna, ũguo nĩ kwandĩkagwo. Koguo Ngai arotũteithia. George Kereuga warĩ wĩra Triza Mũcume kwandĩkaga ũhoro wa mahoya macio. Triza Mũcume nĩ atigire wĩra, ekwenda gũtũmanĩrwo atumia nĩgetha Kezia Ragui ũnjũrĩrie Triza Mũcume atigire wĩra wa gũtũririkanagia mahoya, nĩwe wabatiĩ gũtũririkanagia. Na nĩ angĩtũhoya twandĩkagĩra karatathi gũkũ kanitha-inĩ agatwĩra nĩ ngwenda njuge ũhoro wa mahoya, ndatwĩraga. Koguo Ngai atũteithie nĩ tondũ nĩ mũgona Margaret wa Iriũkĩ nĩ arauga haiya, hĩ hau ndirĩ ndeciria Reverend. Mũrutaga gĩcunjĩ gĩa 10 no mũtirĩ mwaiga mathaa, ona mũrutaga maingĩ. Ta rĩu ũngĩrora thikũ harĩ thikũ 30, thikũ 3 itikoragwo ciaku, cikoragwo cia mahoya. No na mũrutaga nyingĩ gũkĩra icio, no nĩ harĩa igũrũ Ngai endaga kwarĩrio. Ngai mathaa maya kuma ũmũthĩ ũthiĩ ũmwĩre mathaa macio thikagĩrĩria kiugo mũthenya mathaa 7 makorwo me ma gĩcunjĩ gĩa 10, tondũ nĩ acokagia, nĩ arĩhaga. Gũtakĩrĩ wĩra ũngĩrutĩra Ngai age gũkũrĩha. Rĩu no harĩa ndwamwĩrire, rĩu Ngai aikaraga, aikaraga nĩgetha aigue kwĩ mũndũ ũkũmwĩra gũtirĩ. Ta rĩu mũngĩambĩrĩria kuga Ngai tũrekere, tũtirutaga gĩcunjĩ gĩa 10 nginya mathaa. Ithuĩ tũtitindaga na inyuĩ Friday thĩinĩ wa monthly prayers kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ tũgĩthaitha Ngai. Ithuĩ fellowship tũtitindaga na inyuĩ gũkũ kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ. Ĩyo nĩ mĩthenya ĩrĩ harĩ mweri. Mũthenya ũcio ũngĩ ndiũĩ kana nĩ ũgĩkoragwo na mũthenya waku apart from mũthenya ũrĩa wa gĩathĩ. Sunday wĩtagwo mũthenya wa gĩathĩ, wĩtagwo mũthenya wa gĩathĩ nĩkĩ? Ndũkanatare wĩcirie atĩ nĩ mũthenya wa kũrĩha gĩcunjĩ. Sunday ti mũthenya, kana arĩa mathiaga Saturday ti mũthenya wa kũrĩha, nĩ mũthenya wĩtagwo mũthenya wa gĩathĩ tondũ nĩ kũrĩha tũrĩhaga. Kũhingia tũhingagia watho, tũgathĩkĩra watho ũrĩa Ngai atigire wa gũthiaga nyũmba-inĩ yake mũthenya wa Thabatũ. No nĩ ũbatiĩ gũkorwo na mũthenya waku wa gĩcunjĩ, nĩ mũthenya waku ũrĩa wa wĩra ũkerutĩra. Rĩu niĩ nĩ ndamũhe ũhoro wa thikũ cigana, mũthenya wa Wednesday Na mũthenya wa monthly prayers, thikũ ĩmwe rĩ nĩwe ĩkoragwo ĩtigarĩte, mũthiaga nayo kũ? Nĩ inyuĩ mũĩ. Kwanza ũmenye mũrutaga nyingĩ, ũmenye harĩ mweri mũkaga maita maigana fellowship mana plus monthly prayers 5. Rĩu thikũ cianyu nĩ harĩa mũtaramenyaga. Njoki Judy akauga, "Thank you, Reverend." Sarah Favor Kiuma akauga, "Wow, now I know." Irene Njoroge akauga, "Ndamenya ũmũthĩ, Ngai ndeithia." Waithĩrũ wa Njoro akauga, "Nĩguo tũrutaga maingĩ, Pastor Dan, na program ici ingĩ." Ĩĩ kweri, nginya Pastor Dan ona nĩ nyingĩ tũrutaga. Kezie Karanja akauga, "Na kuma thaa 4 ya Pastor Betty." Wow, nĩ hĩndĩ andũ mambĩrĩria kuona. No nĩ harĩa mũtarĩ mwera, mũndũ ndarĩ era Ngai, ũkamwĩra nĩ ndathiĩ, no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndathiĩ, no nĩ gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ndĩraruta. Ũgacoka ũkamwĩra nĩ ndathiĩ, no nĩ ithaa rĩa kwĩhotha, ndathiĩ kwĩhotha. Koguo Ngai atũteithie. Phyllis Kerry akauga, "God bless you, Reverend, nimeelewa, asante." Cecilia Waciũria akauga, "Ngai ndeithia." Amen. Nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai na tha cia Ngai na ũnene wa Ngai. Ndũgathake ona gũkorwo wĩ wĩra-inĩ wĩna ka earphone haha ũgĩthikĩrĩria ũguo. Yes, nĩ ũraruta wĩra na nĩ ũrathikĩrĩria kiugo kĩa Ngai, kũu no kwĩrutĩra. Na Winnie Clare akeyũmĩrĩria, agatũmĩrĩria na maandĩko thĩinĩ wa Acts of Apostles chapter 17 in verses 30. Rĩrĩa mũtaro, rĩrĩa tũtarwoĩ, tũtirũragio, no rĩu tũmenyete nĩ tũgwĩka atĩa, tũkũrio nĩ watho na twĩkage ũrĩa Ngai arenda. Twĩ thĩinĩ wa verse, twĩ thĩinĩ wa verse k magĩikara mweri mũgima. Haya, maandĩko makaiga atĩrĩrĩ, nake Laban akĩũria Jakubu atĩrĩ, "Kaĩ kwĩ hĩndĩ ũngĩndungatĩra oro ũguo tũhũ nĩ ũndũ atĩ wĩ mũihwa? Ta kĩnjĩre kĩrĩa ũngĩheo gĩa ũtungati waku." Thĩinĩ wa verse 16, nake Laban akĩrĩ na airĩtu erĩ, na ũrĩa mũkũrũ etagwo Lea, nake ũrĩa mũnyinyi agetwo Rakeli. Nake Lea akĩrĩ na maitho macici, no Rakeli arĩ mũthaka na arĩ kĩrorero. 18, nake Jakubu endete Rakeli, agĩkiuga atĩrĩ, nake Jakubu endete Rakeli, agĩkiuga atĩrĩ, "Nĩ ngũgũtungatĩra mĩaka 7 nĩ ũndũ wa Rakeli mwarĩguo ũrĩa mũnyinyi." 19, Laban agĩkiuga atĩrĩ, "Nĩ kaba ngũhe arĩ we gũkĩra kũhe mũndũ ũngĩ gũtũrania naniĩ." No igũ ũrĩa mwĩrire, koguo arĩ mũndũ wa discrimination, alikuwa mtu wa ubaguzi. Ati kaba ngũhe we, koguo na ti kuenda endete kũmũhe, kaba ngũhe we gũkĩra he mũndũ ũngĩ. No nĩ ũhoro wa kĩ ũkaririkana harĩa tũrĩa mũthimo ũmwe, tũrĩa mwĩrĩ ũmwe. Koguo nguo ĩrĩa mehumbĩte yarĩ ya wara na maheni, na wara, maheni na kĩ tweruta atĩa? Wara, maheni na ũtunyani. Kiugo gĩkoiga atĩrĩrĩ, 20, Jakubu agĩkĩmũtungatĩra mĩaka 7 nĩ ũndũ wa Rakeli, nake akĩona mĩaka ĩyo o ta ĩrĩ matukũ manyinyi nĩ ũndũ wa ũrĩa amwendete. Kĩndũ kĩrĩa atendete nĩ kĩarĩhĩire thogora, no kĩrĩa endete ndakĩrĩhĩire thogora. Ta thikĩrĩria. Nake Jakubu akĩra Laban atĩrĩrĩ, "He mũka wakwa, nĩ ũndũ matukũ makwa nĩ mahingu, nĩgetha ngonane nake." Nake Laban akĩũngania andũ othe o handũ hau, akĩruga iruga. Na gũikinya atĩrĩ, atĩ hwaĩ-inĩ akĩoya mwarĩ we Lea, akĩmũtwarĩra Jakubu, nake Jakubu akĩonana nake. Koguo tũkeruta atĩa? Nĩkĩ gĩathire na mbere gatagatĩ-inĩ ka andũ aya? Tondũ andũ aya marĩ a roho ũmwe, marĩ a mwĩrĩ ũmwe, yarĩ mbeũ ĩmwe. Koguo akĩmwĩra, "Nĩ ngakũhe Rakeli ũcio ũrenda." Mĩaka 7 ĩgĩthira. Nĩgetha ũhoro ũrĩa ũhinge, no nginya arĩhĩre kĩrathimo kĩrĩa thogora. Ũrĩa ekire mũrũ wa nyina Esau, Esau athiĩte kũruta wĩra mũnene mũno, agĩtinda akĩguĩma, akĩharũrwo magũrũ. Nĩkĩo ũiguaga arĩ na mwĩrĩ mũmũ, nĩ kũharũrangwo nĩ mĩtĩ. Mwana ũcio agĩũka hwainĩ anogete mũhũtu, akano anogete agĩciria, nĩ ngũtiga kũruga, akĩmenya nĩ kĩrathimo, agĩthiĩ akĩruga, akĩrehe irio cia tũhũ ithe atarĩire. Ũguo nĩguo Jacob ekirwo. Arutire wĩra mĩaka 7, agĩũka kwamũkĩra mũcara ũrĩa ekire mũrũ wa nyina gũtarĩ mũcara amũkĩrire, nake ndarĩ kĩndũ amũkĩrire, aheirwo kĩndũ kĩrĩa atendaga. No igua ũndũ ũrĩa wĩke, ndũkaneke mũrũ wa nyũkwa ũru, mwarĩ wa nyũkwa ũru, ndũkaneke mũndũ ũru kana mũndanda. Irĩhi rĩu ũkarĩ ona gũkũ kwanza ũkarĩha. Jakubu arĩhire ruo rũnene mũno gũkĩra, no menye ma ũngĩtara maita marĩa ũrĩa wothe aherithirie mũrũ wa nyina, ũrĩa wothe aherithirie mũrũ wa nyina nĩguo aherithirio nĩ Laban. Koguo rĩ, ndũkanaherithie mũndũ. Ũrĩa wothe wĩkaga ũgũthiũrũrũka ũguo ũcoke ũrĩhwo irĩhi ta rĩu. Ĩkaga wega ũrĩa wothe ũreka, no wĩke ũndũ ũkĩherithia mũndũ, no kũu matu-inĩ Danieli oigire nĩ kũrĩ Ngai na nĩ agakũrĩhĩria. Tũthome thĩinĩ wa verse K, thĩinĩ wa verse 24. Ningĩ Laban akĩoya ndungata ĩmwe yake ya mũirĩtu yetagwo Zilpa, akĩmĩhe Lea ĩkĩmũtungatĩra. Koguo endaga kĩ? We arĩ na bata na mũtumia, aneirwo atumia igana. Yes, akĩrĩ kĩu akĩmwĩrire harĩa tũrĩ a mũthimo ũmwe, tũrĩ a mwĩrĩ ũmwe. Koguo aneo Lea acokire akĩheo Zilpa, na Zilpa nĩ macokire gũgaciara nake. Koguo ũrĩa nĩ amenyaga, koguo nĩ ambĩrĩrie ihera ekwene, nĩ ambĩrĩrie gũtungatĩra nĩ mũtumia wake, no hena mũtumia ũngĩ egũikaranga nyingĩ amuoe. Ngai atũteithie. Haya, maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nake Laban akĩũngania andũ othe, verse 24. Ningĩ Laban akĩoya ndungata ĩmwe yake ya mũirĩtu ĩtagwo Zilpa, akĩmĩhe Lea ĩkamũtungatĩre. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ rũcinĩ gwake gũkĩonwo atĩ nĩ Lea. Jakubu agĩkĩra Laban atĩrĩrĩ, hĩ, ũndũ ũyũ wanjĩka nĩ ũrĩkũ? Githĩ ndũgũtungatĩire, ndigũtungatĩire nĩ ũndũ wa Rakeli, wakĩhenia nĩkĩ? Maheni maya nũ wahandĩte? Jacob. Ũguo nĩguo ũririo nĩ mũrũ wa nyina, wahenirie rĩa mbere. Ngwĩrire kĩrĩro kĩrĩa kĩarĩrirwo nĩ Esau. Andũ monire Ngai, monaga magĩthoma Biblia, monaga Ngai tata rũĩrĩire Esau. Ti Ngai wa mehia na mawaganu. Aroiga gũtirĩ hingo angiuga mũndũ mũthingu nĩ mũndũ mũtheru, a mũndũ mwaganu, kana mũndũ mwaganu nĩ mũndũ mũthingu. Koguo ũguo ahenirie Esau, Esau akĩmũũria, wahenirie rĩa mbere, njũkĩte ndĩ mũhũtu, ngĩgũthaitha ũnyenyũrĩre irio ũkĩnyima, ũkĩnjĩra no ngũheire rũrigithathi wakwa, na niĩ ngĩkwĩra ũndũ wa ngue tondũ wa ũrigithathi woe ũhe irio. Hau nĩho wahenirie rĩa mbere. Nake ahenio nĩ kĩ? Mĩaka 7 na mweri ũcio agĩthiĩ gwĩtia mũtumia, agĩkoma nake Lea, agĩũkĩra rũciũ akĩona nĩwe. Na thĩinĩ wa mũhĩrĩga wa Mũyahudi ndũngĩakomire na mũirĩtu ũmũte, ndũngĩakomire nake ũmũte. Koguo wamuoya wakoma nake nĩ mũtumia waku. Noguo noguo maandĩko moĩ mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ wothe mũkomanagia nake kana mwanakomania nĩ mũthuri waku. Koguo maandĩko, koguo nĩ ahenio nake, nĩ athi kũmũria waheneria kĩ? Akiuma kwao nĩ oragire magongona macio ma maheni, amatigire marũgamĩte magĩcera gũkũ rĩera-inĩ. Koguo akiumagara athiĩ Harani, magongona macio magĩtwarana nake, agĩkinya mũrĩmo ũcio ũngĩ, magongona macio makĩgũa nake, marĩ hapa kwa hapa nake. Koguo wĩmenyerere kĩndũ gĩtagwo maroho na magongona, nĩ maragia na nĩ moigaga. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, na gwĩkinya atĩrĩ o rũcinĩ, 26 ĩkaiga, nake Laban akiuga atĩrĩ, ũndũ ta ũcio wa kũneana mũirĩtu ũrĩa mũnyinyi mbere ya ũrĩa wa irigithathi ndũrĩ wekwo gũkũ gwitũ ona rĩ. We ũrĩ weciria kĩrĩa gĩatũmire ũhoro wa marigithathi ũhutie? Tondũ endaga heo second born. Andũ matirĩ meciria ũndũ ũyũ. Endaga heo Irigithathi mũirĩtu, endaga aheo mũirĩtu second born, tondũ Rachel arĩ second born, Leah arĩ first born. Wendaga aheo second born, aheagwo second born na already nĩ agũrĩte ũrigithathi. Nĩ mwanyita? Angĩaheirwo atĩa second born na already nĩ agũrĩte ũrigithathi? Ithe to nginya marigithathi ma mangĩatwaranire, koguo no nginya angĩanengerirwo kĩrigithathi mwenzake maikaranie nakĩo. Angĩkorwo nĩ abataranagia second born, arute wĩra aneo second born. Korwo ndaire, korwo arĩ o second born, nĩ angĩoire Leah, no Ngai ndangĩarekire. Koguo o ũguo ahenirie kĩrigithathi gĩa ithe kũrĩa, nake Laban agĩũka kũrĩhĩria. Ngai erĩhagĩria he mũndũ. Ngai agĩũka kũrĩhĩria Jacob nĩgetha amenye rigithathi, nake ahenirio na kĩrigithathi. Nĩkĩo ngwĩraga, ũngĩhenanĩria mĩgũnda-inĩ, ũgwetererwo tĩri-inĩ nokuo ũkahena, ũkahenerio. Angĩkorwo kũhenanĩria kanitha-inĩ, nĩ ũgetererwo kĩgongona-inĩ nokuo ũkahenanĩrio. Wĩmenyagĩrĩre maũndũ mothe ũrameka. Koguo maandĩko magatwĩra atĩa? 28 27 atĩ hingia kiumia gĩa ũcio, na thutha wa ũguo nĩ tũgũkũhe ũcio ũngĩ o nake, nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ũkandutĩra mĩaka ĩngĩ 7. Jakubu no igua rerwo hingia kiumia gĩa ũcio. Koguo ta wĩcirie atĩrĩ, aneirwo kĩndũ, irio atakenagĩra, nake atũmire mũrũ wa nyina Esau arĩe irio, irio acimeragia na ngindi, kĩwaru kĩrĩa taugaga wuu, ũrĩ wameria irio icio kĩngindi kĩruo mũno, tondũ Esau rĩu arigirwo, rĩu igwĩma rĩrĩ rĩakwa nĩ gũte kana, tondũ nĩ arĩrĩhĩire thogora no rĩtiarĩirwo. Nake ũyũ erwo atĩa? Hingia kiumia gĩa ũcio, ikara nake honeymoon ĩyo, mwaikarania nake nĩ ũgũcoka wĩke atĩa? Nĩ ũgũcoka ũke. Akĩrwo hingia kiumia gĩa ũcio, na thutha wa ũguo nĩ tũgũkũhe ũcio ũngĩ onake, nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ũkandutĩra mĩaka ĩngĩ 7. Haya, aigire mũrũ wa nyina ngombo yake, atĩ we ithe ndwaheire ũrigithathi nĩ nĩguo amakamakagia mũrũ wa nyina. Koguo Esau aikarire arĩ ngombo ya brother yake Jacob. Jacob nake, ũmenye Ngai nĩ Ngai, athire gũtuĩka ngombo ya Laban nena hĩndĩ ĩyo na mũtumia na Lea, na Lea na Zilpa. Agĩcoka akĩheo Rachel na Bilha. Koguo rĩndĩ na atumia 400, no acio othe rĩ, hĩndĩ ĩyo arutaga arĩ ngombo, akerwo nĩ Lea, nĩ Laban, we mbũri iria nĩ wĩkĩrĩire maĩ, na nĩ mũthuri wĩna mũtumia. Na ũngĩrora ũrore wone level ĩrĩa Abraham arĩ, tondũ arathimĩirwo nginya ũtonga wa gukawe nĩ baba wao, ũrore ũtonga ũrĩa Isaac arĩ naguo, mwana ũyũ ndabatiĩ gũkorwo e gũkũ e ngombo. No nĩ tondũ wa nĩkĩo ũiguaga mũndũ mwaganu ndangiurĩria athi atarĩ mũherithie nĩ Ngai. Thaa citũ nĩ ithirire, koguo ithuĩ mũtianyita waganu ũrĩa ũthiaga. Koguo kũherithia mũndũ wĩ kũrĩa atĩ Ngai ndaro atĩ gwĩka, tondũ you have that power, but nĩ kũroka ihinda Ngai wa revenge nĩ egũka. Koguo athire akĩneo, agĩcoka akĩrwo atĩa? Na Jakubu agĩgĩka o ũguo, akĩhingia kiumia gĩa ũcio, nake Laban akĩmũnengera Rakeli mwarĩ atuĩke mũka. Ningĩ Laban akĩoya ndungata ĩmwe yake ya mũirĩtu yetagwo Bilha, akĩmĩhe, akĩhe Rakeli ĩkamũtungatagĩre. Jakubu agĩkĩonana na Rakeli onake, ona akĩenda Rakeli gũkĩra Lea. Agĩcoka agĩtungatĩra Laban mĩaka ĩngĩ 7. Aneirwo arĩhe kĩ? Rĩu nĩ kũtunga ena mwaka, ena mĩaka 7 na mweri 1, na nĩ acoka harĩ wiki kiumia gĩtanatarwo, kiumia kĩu aikarire nau na Lea kĩa honeymoon, akĩoya Rachel nyingĩ, agĩikara nake kiumia kĩmwe, kĩu gĩtiatarirwo, kĩarĩ kando. Koguo woya mweri ũrĩa ũmwe wĩna wiki 4 na wiki ici 2 igoka 6, mĩaka 7 na wiki. Ithathatũ acoke ambie ĩngĩ ya nĩ akomberwo mũtumia arĩhage. Nĩ ihera rĩa kĩrĩa mũndũ ahandaga nĩ kĩagethaga. Na rĩrĩ Jehova akĩona atĩ Lea nĩ mũthũre mũno. Hau ndĩ tũgathoma mũthenya wa rũciũ. Ngai atũiguĩra tha na atũkinyanĩrie. Koguo ndũkahenie mũndũ, ndũgathiĩre mũndũ wara, ndũkohĩgĩre mũndũ. Malipo ni wapi? Duniani hakuna malipo, huko mbinguni hakuna malipo. Ũrĩa wĩkaga irĩhi nĩ gũkũ thĩ, kũrĩa matu-inĩ nĩ itua. Ngai agatua arĩa atheru mathiĩ gĩikaro-inĩ kĩa thingu na theru, gĩikaro-inĩ gĩake. Ngai atuĩre andũ arĩa aganu mathiĩ mwaki-inĩ Jehanamu. Koguo matu-inĩ nĩ itua, gũkũ thĩ nĩ marĩhi Ngai akinyanagĩria tondũ nĩ Ngai. Koguo ona mũrũ wa nyũkwa mũciaranĩirwo, mwarĩ wa nyũkwa mũciaranĩirwo, ndũkaneke mũndũ ũcio ũru, tondũ ihinda rĩa kũrĩha payback ĩ ruo rũingĩ mũno, ĩ ruo nĩ ũkona thĩna. Kei tũrũgame na igũrũ. Ngai nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩu watũhe, watũiguĩra tha, watwarĩria na kiugo gĩaku, tondũ nĩ wona tũrĩ ehia na tũrĩ aganu na nĩ twĩkĩte maũndũ matagĩrĩire. Twehitha thakame-inĩ ya mwathani witũ Jesu Kristo na thĩinĩ wa mwaki wa Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ maingĩ twĩkĩte. Teithia o mũndũ o mũndũ gũcokia meciria make na thutha na gũteithio nĩ Roho Mũtheru tũririkane maũndũ marĩa twekire, tũtikambĩrĩrie kũmarĩhĩra. Ũroiga twoimbũra mawaganu na mawĩhia na mahĩtia maitũ nĩ ũgũtũrekera. Koguo mũndũ o mũndũ akiumbũra mawĩhia na mawaganu make akĩitũrũra na kũrĩ we, nĩ njũĩ nĩ ũgwĩka wega. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani witũ Jesu Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Rĩngĩ wĩ hau na no wende kũhonoka, cokerwo thutha wa kũgĩa mwathani witũ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. Ndĩ mwĩhia, ndahoya kũrekerwo mehia na mawaganu makwa. Thambia tu na thakame yaku Jesu Kristo na nĩngũthera. Andĩka rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Kuma ũmũthĩ nĩ ndahonoka na ndoimbũra na kanua gakwa we wiki Jesu Kristo mũrũ wa Ngai nĩwe mwathani na mũhonokia thĩinĩ wa ngoro yakwa. Ndagũtĩĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ tondũ waya mahonoka. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo na thĩinĩ wa mwaki wa Roho Mũtheru. Magitĩre, marĩithie na ũmamenyerere nĩ tondũ wĩ Ngai. Ũtugi waku ũmaigane na wega waku ũmaigane. Ndarathimithia kanitha ũrĩa tuma naguo thĩinĩ wa Theophilus Online members, Theophilus members, Theophilus Television members, Theophilus Githurai 44. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. No tugi wa Ngai na tha cia Ngai. Gĩkĩ nĩ kibali, nĩ gwĩtĩkĩrĩka. Ũrogocwo Ngai. Ngai wĩ mũthingu na wĩ mũtheru na wĩ we nĩ wĩ ũhoro ũrĩa wa ma. Noguo nĩguo tũgũikara thĩ tũgĩkaga na ũthingu, tũgaikara na ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa Theophilus TV. Thiĩ na mbere kũmĩkũria, kũmĩgitĩra na kũmĩmenyerera. Twerekereria harĩ we Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Tuge Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩa tũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, o na hinya, o na kũgocwo tene na tene. Na ithuothe tũkoiga amen, amen, amen. Ngai twamũrathime na mwĩke maũndũ mega nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai na tha cia Ngai. Thaa inya na ndagĩka inya, Ngai witũ amwĩke mwega. Handũ-inĩ ha timu yothe ĩrĩa tuma nayo, Ngai witũ amũrathime, na arĩa me kanitha, arĩa maima thĩinĩ wa online, arĩa maima thĩinĩ wa TV, Ithe witũ amũrathime. Njĩtagwo Rachel Wakuria kana RK, na makĩria ma ũguo nĩ honokete na ngarĩkĩrwo mehia na mawaganu makwa nĩ Jehova Ngai na agatheria na thakame yake. Ndingĩriganĩrwo gũgwĩtĩra mahoya ma mweri ĩmwe, mweri wa mũgwanja, monthly prayers tũgakorwo namo gũkũ Theophilus Njatha-inĩ, thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ Mother Church itũ Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo, tondũ nĩ kũrĩ Njatha-inĩ ya Kasarani, ĩno nĩ Njatha-inĩ Ngomongo ya Marũrũi. Ũgĩthiĩ ũguo na Thome Estate ũkumĩrĩra Marũrũi, barabara ĩyo ya Marũrũi. Ũngĩkinya nĩ ũgũkora stage handũ hahandĩtwo mahũa na mĩtĩ, stage ĩtagwo stage ya Ngomongo. Tũkoragwo twĩ kũu na nĩkuo tũgakorwo Friday ĩyo ya mweri 1 kuma thinacara cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai agatwĩhokera. Nĩ ũgoka wetereire Ngai na nĩ njũĩ nĩ ageka maũndũ manene nĩ tondũ wa ũtugi wake na nĩ tondũ wa tha ciake. Nĩ tũgakorwo na ihinda rĩega, nĩ tũgakorwo na ihinda nginya rĩa gũthaitha Ngai nĩ tondũ wa bũrũri witũ, nĩ tũgakorwo na ihinda rĩa gũcokeria Ngai ngatho nĩ gũtũmenyerera, nĩ tũgakorwo na ihinda rĩa deliverance mũthenya ũcio, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka wega. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ ihinda rĩaku na arĩa mokire, Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Tũcoke o ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa studio ya Theophilus Television kwĩ Pastor Betty mena Brother George thĩinĩ wa tabarĩra itũ ĩtagwo Ndia-inĩ Ndiku cia gũthathaiya kuma rĩu nginya rĩrĩa cirĩhanda thaa 6, ciĩhanda thaa 6 nginya thaa 8. Nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa ihinda-inĩ rĩa lunch hour, na kuma thaa 8 tũingĩre ihinda-inĩ rĩa kũnyitanĩra nĩgetha twĩrute kiugo kĩa Ngai tũkĩnyitanĩra na Grace Macharia kuma thaa 8 nginya thaa 10, na kuma thaa 10 nginya thinacara tũnyitanĩre na Ann J, na kuma thinacara nginya thaa 2 tũnyitanĩre na DJ Kevis, kuma thaa 2 nginya thaa 4 tũnyitanĩre na Bishop John Githiri. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ mũtheru. Ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo na thĩinĩ wa rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Bye bye. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.